Our viewers wherever they are, my God, wamebarikiwa na wewe Bwana. We speak hope upon them, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we speak, dear Lord, your faith, my Father,
In the mighty name of Jesus, we speak your hope, my God, to all our viewers, my Father. Wherever that they are, my God, they are blessed of you, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We are calling upon, my God, your kingdom, my Father. Your kingdom, my Father. This minute and this hour, my God, we call upon your kingdom to come and reign, my Father. To come and reign, my Father. In the mighty name of Jesus. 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 We call upon your kingdom, my Father, to come and reign this morning, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you for the worship, dear Lord, that you have prepared, my God. In the mighty name of Jesus. May we do it, my God, in one accord, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Have mercy on us, my God, this morning and this hour, my Father, as we worship you, my God, as we praise you, my Father, as we hear your word, my God. May you use each and every one of us. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We are going to worship you, my Father, in truth and in spirit, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Heavenly Father, we worship you. We exalt your name. Pokea sifa zote Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. Have your way, my Father. We worship you. Pokea utukufu wote Bwana. Bwana
for this grateful day that you have given us, O my Father who is in heaven. There is none like you, my Father who is in heaven. This is the day that you have made, O my Father. Nithengio nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie nyũmba-inĩ ĩno yaku wĩtanĩtio na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa mweke ũtũhete mũthamaki mwega. Nĩ twoiga nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhete muoyo na ũgatũhe hinya mwega thĩinĩ witũ Ngai wa matu-inĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari maku Mwathani, we ũtũthurĩte na ũgatwamũra nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ndagĩka na ithaa rĩrĩ Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ twakwambararia mũno tũkiuga nĩ wagĩrĩire Baba. Amũkĩra ngatho ngumo na ũgociri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Baba. Nĩ twahoya Ngai witũ wa matu-inĩ gũkorwo gwaku Ngai, tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ mũthamaki mwega. Nĩ twahoya kũnyitwo guoko nĩwe Baba, nĩ twahoya gũtungatĩrwo nĩwe Mwathani, nĩ twahoya gũtongorio nĩwe Ngai witũ wa matu-inĩ. Nĩ twoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe mũthamaki ũretha. Tũthamakĩre nĩ tondũ nĩwe wiki Ngai witũ, nĩwe twĩthuurĩire na nĩwe twĩamũrĩire Baba. Ũtuĩke Ngai witũ na ũtuĩke hinya witũ na ũtuĩke ũhotani witũ mũthamaki mwega. Tũgĩgũtungatĩra Baba-rĩ, twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe na mbere-inĩ yaku Ngai. Twahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Baba. Tũkĩhoya kũrekerwo nĩwe mawĩhia na mawaganu maitũ mũthamaki ũretha. Nĩ tondũ tũrĩehia mbere ya maitho-inĩ maku. Nĩ twehĩtie na meciria maitũ, nĩ twehĩtie na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Nĩ tondũ thĩ ĩno tũrĩ nayo ĩiyũrĩte mawĩhia na mawaganu ma mĩthemba yothe Baba. No nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre tu gũtũiguĩrĩra tha Baba. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũtungatĩra arĩ we wiki mũthamaki ũretha. Tũtoranĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahoya kũhithwo nĩwe Mwathani, arĩa tũtangĩonekana nĩ ũrĩa mũũru na arĩa tangĩkinyĩrĩka nĩ ũũru wothe mũthamaki ũretha. Tũtungatĩre wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku Mwathani. Tũkĩneana ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ we Mwathani, ona kĩgongona gĩkĩ gĩaku gĩtanĩtio na ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twakĩneana mbere-inĩ yaku mũthamaki ũretha. Ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra arĩ we wiki Baba, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra arĩ we wiki mũthamaki ũretha. Twahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Twahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo. Tũkĩregana na mĩguĩ yothe ya ũũru, tũkiuga roho mũũru ndarĩ na kanya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũkiuga gũtirĩ mũguo wothe wa mbara ũharĩrĩirio kuma kũrĩ thũ citũ, ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaregana roho wothe wa confusion, twaregana roho wothe wa meciria mathũku thĩinĩ witũ. Tũkĩhoya roho waku mũtheru atũthamakĩre na atũtungatĩre arĩ we wiki Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere twĩ guoko-inĩ gwaku Mwathani. Tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai, tũhotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai, tũrũĩrĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe twĩthuurĩra, nĩwe twĩamũrĩire mũthamaki ũretha. Ũtuĩke wa gũtũũrana hamwe na ithuĩ na ũtuĩke wa gũtũgitĩra na gũtũrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ gwaku, ũtungata ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Gũtirĩ mũguo na ũmwe wa ũũru ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo. Nĩ twagithĩtie kĩene mahinya na maroho na mothamaki mothe ma nduma. Tũkiuga matirĩ na hinya igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Tũkiuga roho wothe wago na aragũri ndũrĩ na hinya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tweneana na kũrĩ we Mwathani, twĩ ciana ciaku na twĩ ndungata ciaku na twĩ wĩra wa moko maku Mwathani. Tũkĩhoya gũkorwo gwaku Ngai na tũkĩhoya gũtungatĩrwo nĩwe na kũhotanĩrwo nĩwe. Tũririkane tũrĩ ndungata ciaku cia athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana nini cia tũhĩ na cia tũirĩtu. Twĩiga na kũrĩ we Mwathani, twĩ nĩ ũgũtũũrana hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Yeah.
Baba, umekuwa mfadhili mwema. Asante Bwana, umetupigania vita. Asante Bwana, wewe umetubeba. Hii asubuhi ya leo tunanyenyekea kwako, wewe mwamba imara, wewe nguzo yetu, Mfalme. Bwana wa majeshi, tunakimbilia kwako, wewe unayetupigania vita. Hatujaweza Bwana, maana umekuwa pamoja nasi, umetupigania Bwana, umetuzingira Mfalme wa wafalme. Tunanyenyekea kwako Yesu ya leo. Redeemer, my Father, this morning and this hour we are up before you, Jehovah Lord, as we praise and honor your name. Oh, receive our thanksgiving, oh God. Thank you for everything, Jehovah, what you have done unto our lives, Jehovah Lord. We worship you, God. We worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, Jehovah. We worship you this morning. Our Father is your name. El Shaddai is your name. Jehovah Nissi is your name. You are the flag of our salvation. You are the flag of our victory. Jehovah El Shaddai. There is nothing that is beyond your power. That's why, Jehovah Lord, we depend only on you, Jehovah Lord. May you fight our battle, Jehovah Father, as you have been fighting for us, oh God. May you never let us go without you. May you never let us go alone. In the name of Jesus, have your way in our lives. Have your way in our lives, oh God. In our families, oh Father. Have your way, Jehovah Lord. Wherever they are, oh God, may you remember them, Jehovah Lord. Every attack, oh Father, every setback, oh God, of the evil one, oh Father. Oh Jehovah Lord, we start this hour and this morning, and we rebuke it in the mighty name of Jesus. And we declare, God, that we are more than conquerors. We are more than conquerors through you, our Father. You say in your word that we can do all things through you. Oh, Redeemer, our God, you are our strength, oh Father. And so, our God, we depend on you, Father, and we believe, Jehovah Lord, that all we require and all we ask from you, oh Jehovah God, you are able to provide. We are pleading unto you, Jehovah Lord. May you remember us, Father. May you remember us, oh God. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Have your way, Lord. Have your way, Lord. Have your way, Lord. In the name of Jesus. Yeah.
umekuwa mwema maishani mwetu Bwana. Kufika hapa ni wewe Bwana. Tunasema ni asante Bwana. We worship you this morning, my Father. We need your visitation this day, my God. Dear Lord, we say thank you, my Father, for the moment you have given us, O Lord, to worship you and to glorify your name. Even as we continue with the service today, my God, tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Tunasema ni asante Bwana. Your visit leaves a difference, my God. In the mighty name of Jesus. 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 All we need is your visitation this day, my God. In the mighty name of Jesus. And our lives will change, my God. If you visit us today, my God, we are going to change, my God. Our financial life will change, my God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In a special way, dear Lord, I pray for those who support this work, my God. In the mighty name of Jesus. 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 All those who support this work financially, my God, we speak a blessing to them, my God. Tunasema ni asante Bwana. Tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. We also pray for our monthly prayers, my God. For the month of June, my God.
for the month of July, my Father, in the mighty name of Jesus. For the month of August, my God, in the mighty name of Jesus. Our monthly prayers, my God, for the month of September, my God, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Our monthly prayers for October, my God, November and December, my Father, in the mighty name of Jesus. There are great things you have prepared, my Father, for the other half of the year, my God. We are going to finish strong, my God. We are not going to give up. We are not going to lose hope, in the mighty name of Jesus, because we are more than conquerors. We are the head and not the tail, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You have spoken to us, dear Lord, in Psalms 90:17, my God. You are going to bless the work of our hearts, in the mighty name of Jesus. The work of our hearts is blessed, in the mighty name of Jesus. We worship you this morning and we glorify your name. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. We say amen, amen, amen. God is good and all the time. So sisimame usalimie mtu mmoja na umwambie ako smart. God is good. Hallelujah. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. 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 Hallelujah, tumwambie Bwana
Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So we thank God for his goodness, for his mercies this morning. Bwana asifiwe sana. It has taken the hand of God for you to be alive. It has taken the hand of God for all of us to be gathered here. Bwana asifiwe sana. If he was not on your side, you could be here. Bwana asifiwe sana. So I would like to welcome Pastor Wainaina. Bwana asifiwe sana. The book of Psalms 150 verse 6 says, let everything that has breath praise the Lord. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So we thank God. Let's appreciate him as he comes. Bwana asifiwe. Maritwa makwa ni Pastor Wainaina. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa kiheo kia muoyo na kunjitikiria ngorokuo muthenya wa umuthi. Ni njiriirwo ni Kristo wa Ngai na niguo ndirathingata o muthenya nigetha ngatuika wa gutonya mucii wa matuini. Thiini wa wira wakwa uria ndutaga wa uthondekani, he murimu umwe wageteire hinya muno, na murimu ucio ugakorwo uri muritu muno thiini wa thi ng'ima. Na murimu ucio ni ta kuga mundu kwaga bureki. Ndari horo wa kwaga bureki ndugecie ni bureki cia gwiteithia, ni bureki cia guthie na maguru. Mundu ambiriria rugendo haha ndekurugama eguthia athiite, ona korwo ni egucemania na ngari ndari he andu ekurugama, ndari na bureki. Ndiyo kana ndiri wa imagine undu ucio. Agathie akorwo guthia kahinda eguthia athiite ndari handu ekurugama, no anyitirwo. Murimu ucio ugakorwo wi muritu muno. Na murimu ucio ni ndonete thiini wa kihonoko wa kwaga bureki. Andu makaga bureki. Na ni ndiretikia ati ni kuri na kihonia muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Hindi ndirathiruka matura-ini kiumia kiu githirite, ndirathiaga handu kilomita 5 o muthenya, na kundu kuu ni kurari kuirige ni tondu bara ni rakoragwo igithondekwo, na all of a sudden bara ikiambiriria guthondekwo na andu makimunyurithio ngiri ikimunyurwo. Koguo ona miciria ndonaga ndironaga tatari kuo ni tondu micii imwe ona ndiraikarite wega. Koguo maragia na kuhumburirio magatigwo njaga, na tondu ni andu njui ona mwengeuria aya maumaga guku, aya mathomaga guku thiini wa uthinjiri muthenya wa umuthi. Ndiretikia he barabara egutemwo gatagati-ini gakwa na gaku, na riu ni wega twicunge muno, na nigetha barabara we gutemwo ni roho wa Ngai. Maundu maria tuigiire, maundu maria twirigiceirie namo maigwo theri-ini, na nigetha twirire tukona muoyo wa tene na tene. Amen. Ni tukuina rwimbo nyimbo ici cia kuinira Ngai, nyimbo cia kuinira Ngai, rwimbo namba 1 turugame na iguru. Na ona twaina rwimbo ruu niko invite ithe wa Abigail, na nigetha atuike wa guthi na mbere. Koguo twiharirie ni tondu wa kuina rwimbo ruu, na Ngai ni egutuika wega. Na mbere ya tuinere kei tucokie ngatho. Kristo wa Ngai ni twagucokeria ngatho na twatira ritwa riaku. Tugicokia ngatho ni tondu wa uthinjiri wa muthenya wa umuthi, ugitema njira gatagati-ini gaitu Mwathani. Reke kuri okuona Ngai witu tutaikaire wega Mwathani, utuhumbire na undu wa riri waku. Twahoya ni tondu wa ndungata ya Ngai Archbishop Dr. John Githire, ona Pastor Lucy Rosini ruo muthi thiini wa kigongona giki, athuri atumia na anake na iritu. Twahoya neema yaku, twahoya ni tondu wa bururi wa Kenya Mwathani,
twecũthĩrĩrie na gĩcicio kĩa maathani nĩ twĩkĩte maũndũ moru ta bũrũri. Nĩ tũhoya ũtuĩke wa gũtũrekera na thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina nyũmba njega nĩ thĩinĩ wa andũ, no ndĩarĩ njega o mbere, nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya, Ngai tũthiĩ tũmũgathe, Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa mũthenya wa kiumia nĩ mwega.
na Ngai atũrethime ithuothe njire wegitemwo muthenya wa umuthi twirore muno nigetha tondu tuhota gutigwo njaga. Karibu sana. Amen. Ewa moya kurathime ni tondu wa hau watukinyia. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ni thengio kwi Ngai ni tondu ni mwega mahinda me mothe, na tugacokia ngatho ni undu wa gutihokera muthenya wa umuthi twina thayo na twina ugima mwega wa mwiri. Mwathani agocwo. Ona gutukinyia mweri wa gatandatu no kirathimo. Mwathani agocwo. Kiuguo ni honokete rucini rwa muthenya wa umuthi na Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Mwathani agocwo. Muini wa rwimbo araugire ati ndari na aratega, ndari na indo cia guku thi, no icio ciothe ngiona itikahonokia, ngiona ni kaba guturira Ngai uyu. Mwathani agocwo. Kiuguo ndira tuthome kiugo nigetha tuingire ihoya-ini. Mwathani agocwo. Nigetha twerwo ati tutikairigurirwo. Mwathani agocwo. Nigetha twire Mwathani atuike wa gutuhitha. Mwathani agocwo. Tondu pastor uga no tuirigurirwo tuikare twinjaga, no ndirenda tuhoe Mwathani atuike wa gutuirigira. Mwathani agocwo. Ndira tuthome Ezekiel 8 page 969. Ezekiel 8 page 969. Na nĩ ngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mwaka wa ĩtandatũ, o mweri wa ĩtandatũ na mũthenya wa ĩtano wa mweri ũcio. Mwathani agocwo. Twĩ mweri ũrĩkũ? O wa ĩtandatũ. Mwathani agocwo. O mweri o ũcio rĩrĩa ndakorirwo njikarĩte gwakwa mũciĩ, nao athuri a Juda magaikara o mbere yakwa-rĩ, ngĩkĩigua njigĩrĩirwo guoko nĩ Mwathani Jehova o hau ndarĩ. Mwathani agocwo. Tũrenda tuhoe guoko kwa Jehova gutwarane na ithuĩ. Mwathani agocwo. Guoko kwa Jehova gwaikara igũrũ ritũ, maũndũ mothe nĩ mekũhotana. Mwathani agocwo. Guoko kwa Jehova gwaikara igũrũ rĩa kĩgongona gitũ, maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Mwathani agocwo. Na tondu twĩ mweri wa ĩtandatũ, tuhoe Mwathani atutambũrũkĩrie guoko gwake mĩciĩ itũ, mawĩra-inĩ maitũ, ona gwĩ ciana citũ kũrĩa guothe irĩ. Mwathani agocwo. Kiugo ndĩra tũrũgame na igũrũ twĩre Mwathani tũbatarĩte nĩ guoko gwake igũrũ ritũ. Mwathani agocwo. Twĩre Mwathani guoko gwaku gũtuĩke gwa gũtũnyita na gũtuĩke gwa gũtũtongoria maũndũ-inĩ me mothe. Mwathani agocwo. Mweri ũyũ wa ĩtandatũ, tondu nĩ gatagatĩ ka mwaka, twĩre Mwathani guoko gwaku nĩ tũbatarĩtio nĩkuo, tũkĩingĩra mweri wa mũgwanja o nginya tũkĩrĩkĩrĩria mwaka ũyũ. Mwathani agocwo. Twĩre Mwathani guoko gwaku gũtũrane hamwe na ithuĩ. Ũru wothe ũngĩkorwo wĩ mbere itũ, tũnyite na guoko gwaku. Mwathani agocwo. Guoko gwaku gũikare igũrũ ritũ. We nĩwe ũĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ũkwĩra Mwathani agũtambũrũkĩrie guoko gwaku nĩ ũndũ wa kĩ? Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ũrakũgia-rĩ, ĩra Mwathani tambũrũkia guoko handũ hau. Mwathani agocwo. Atĩ tondũ nĩ mweri wa ĩtandatũ, rĩrĩa ndaikarĩte gwakwa mũciĩ, ngĩigua Mwathani atambũrũkĩtie guoko gwake igũrũ rĩakwa. Mwathani agocwo. Nĩ ibataro rĩrĩkũ kwĩnarĩo mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩra Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ agũtambũrũkĩrie guoko? Nĩ ihinda ndĩra tũrũgame na igũrũ twĩre Mwathani kĩrĩa we ũbatarĩte-rĩ, ĩra Mwathani atambũrũki guoko na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ ona hĩndĩ arakorire Batimayo amũhutia na guoko gwake, no aratuĩkire wa kuona. Mwathani agocwo. Kiuguo guoko gwake kwĩna hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtũhatũra kũrĩa guothe tũhatĩte. Mwathani agocwo. Guoko gwake kwĩna hinya gwatambũrũka igũrũ rĩa bũrũri witũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Mwathani agocwo. Kiuguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ, we nĩwe ũkũmenya ũkwĩra Ngai waku atĩa.
tambũrũkia guoko gwakwa igũrũ rĩa ciana ciakwa ciĩ thukuru, igũrũ rĩa wĩra wakwa tambũrũki guoko gwaku, igũrũ rĩa mũciĩ wakwa tambũrũkia guoko gwaku. Ndĩra tũrũgame na igũrũ tũheo rwĩmbo twĩre Mwathani atũtambũrũkĩrie guoko gwake mweri ũyũ wetandatũ o nginya tũrĩkĩrĩrie mwaka ũyũ. Guoko gwake gũtigathame igũrũ ritũ. Mwathani agocwo. Tũheo rwĩmbo. Kuona na kamenya mathĩna maku mothe, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegwĩthangania wĩthetie, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegwĩthangania wĩthetie, otore na mai uoe Ngai, mahoya nĩ moinya wa theru othe, hoya Ngai, hoya nama, hoya nĩ ũkũheo, hoya ũtegwĩthangania wĩthetie, matũ ma Jehova nĩguo gũtambũrũka igũrũ ritũ wĩneane mbere ya Ngai atĩ mwana angĩhoya mũgate aheo ihiga nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na wĩ mũtugi Baba. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria nĩ gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtwĩhokera nyũmba-inĩ yaku Baba witũ wĩ igũrũ Ngai. Nĩ twacokia ngatho tũkĩmenya tiga nĩ guoko gwaku kũrarĩte kwĩ igũrũ ritũ mĩciĩ-inĩ itũ Baba Ngai, ndiĩ kũrĩa tũngĩkĩrĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twanyiha nyarĩ-inĩ ciaku Mwathani tũkiuga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo Baba. We nĩ watanareka Saitani ahande magugu thĩinĩ witũ Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kwarara gũtambũrũkĩte igũrũ rĩa mĩciĩ itũ Baba witũ wĩ igũrũ Ngai. Nĩkĩo tũragũcokeria ngatho tũkauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo Baba. Mweri ũyũ wetandatũ Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, atĩ athuri a Juda me mbere itũ Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, magĩtũkaĩra na kũrwe Baba kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba. Nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo kwambarario na gũtĩo Baba. Tũragũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa
wa mũthĩ Baba, tũgĩkwĩra Mwathani tũneane mabataro maitũ na kũrĩ Mũrungu mwega Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũrerire ndungata yaku Jeremia Baba atĩ nĩ ũkũmuonia maũndũ manene matarĩ mecirio kana magathugundwo nĩ mũndũ Baba. Nĩkĩo tũragũkaĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, watũnyita na guoko gwaku Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, ũrĩtwaranaga na ithuĩ tũkiumagara rũcinĩ na ũgatũhũndũra twĩna thayũ Baba witũ wĩ igũrũ, nĩ tondũ guoko gwaku ti kwanju kana ti gũkuĩ Baba witũ wĩ igũrũ Ngai. Watũnyitĩra ciana citũ igĩthiĩ mathukuru Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, ũrĩ matwaraga na magacoka mena ũgima mwega wa mwĩrĩ Baba, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ gũgũkorwo gũgĩthamaga igũrũ rĩao Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩkĩo tũretia guoko gwaku na kwĩna hinya na kwĩna ũhoti Baba, gũthamaka igũrũ ritũ kĩgongona-kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba. Watũnyita na guoko gwaku Baba witũ wĩ igũrũ, ona mĩrimũ nĩ ĩrakorerera andũ aku Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, guoko gwaku nĩ gũgũtuĩka gwa gũtũhitha Baba witũ wĩ igũrũ Ngai. Nĩkĩo tũrabatara nĩ guoko gwaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgakũhoya gũkorwo kũ igũrũ ritũ Baba witũ wĩ igũrũ, tũkahoya guoko gwaku gũkorwo kũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba witũ wĩ igũrũ, ona mathĩna marĩa mothe tũragerera Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, watambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ Baba witũ wĩ igũrũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra kĩgongona-kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tũragĩkwĩra guo tũkinyĩtie mweri wetandatũ Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, tigane guoko gwaku Baba witũ wĩ igũrũ rĩ, tũngĩkĩrĩkwo kĩgongona-kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba, ũrokĩgocwo na ũrotũgĩra Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani. Twoneana mabataro maitũ guoko-inĩ gwaku Baba witũ wĩ igũrũ, twoneana maũndũ maitũ marĩa mothe Baba matũgitĩrĩte hinya guoko-inĩ gwaku Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Baba. Thamaka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Baba witũ wĩ igũrũ, thamaka mweri ũyũ wetandatũ kĩgongona-kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Baba, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Baba witũ wĩ igũrũ Ngai. Guoko gwaku gũtinyihanyĩirwo Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, guoko gwaku kũrĩ na hinya na ũhoti Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, guoko gwaku nĩkuo gũgũtũtongoria Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, guoko gwaku nĩkuo gũgũtũrĩithia kũrĩa kwenye kinyũru Baba witũ wĩ igũrũ, guoko gwaku nĩkuo gũgũtũgitĩra Baba witũ wĩ igũrũ. Nĩ tũĩ mĩrũthi no ĩracangacanga Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, ĩgĩetha gĩa kũrĩa Baba witũ wĩ igũrũ Mwathani, no ithuĩ Baba watambũrũkia guoko gwaku Baba rĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra Mũrungu mwega Ngai. Nĩkĩo tũrauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, kwambarario na gũtĩo Baba, twĩhithĩte harĩwe na tũkahitha guoko-inĩ gwaku Baba Ngai, nĩgetha gũtũrĩithagia na gũtũhotanagĩra Baba witũ wĩ igũrũ Ngai, nĩgetha gũtũhithaga maũndũ-inĩ mogwati-inĩ me mothe Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Baba, gĩthamake no tuĩka kuonekana Baba Ngai. Ndio ciana cia ũhonokia wa thakame theru ya gatũrũ, acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ gwa Mwathani agocwo. Nĩ twacokeria Ngai ngatho na twatĩithia rĩtwa rĩake, gĩtũmi maũndũ marĩa mothe o mũndũ amwĩra maũndũ marĩa aragerera kana ũndũ ũrĩa angĩenda Ngai amũteithie, nĩ arĩkia kũigua nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani agocwo. No nyambararirie Ngai, tũthiĩ Thaburi 146 755. Haya, Mwathani agocwo. Haya, kuma hau ĩmwe ĩraiga atĩ gocai Jehova, we ngoro yakwa rĩ, goca Jehova, ngũtũũra ngumagia Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa rĩ, nĩ ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Mwathani agocwo. Atĩ Ngai tũgoce Jehova atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ ho, ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩ muoyo. Mwathani agocwo. Atĩ rĩrĩa tũrĩ ho tũkagoca rĩtwa rĩake na tũgagoca Jehova hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ muoyo. Mwathani agocwo. Tigagai kwĩhoka anene atĩ mwĩhoke mwana wa mũndũ na ndangĩhota kũhonokania. Mwathani agocwo. Twĩhokage Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na we nĩwe ũrĩtũhonokagia maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrabatara. Mwathani agocwo. Atĩ ona thũ ingĩgeria gũtũingĩrĩra,
gutire kindu kingihota gutukinyira twehoka Ngai. Mwathani agocwo. Kigo gĩgathiĩ hau inya gĩkauga athirwo nĩ mĩhehu ĩyo enayo acokaga thĩ o tĩri-inĩ o harĩa oimire. Mũthenya oro ũcio mathugunda make magathira, atĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ gũkũ thĩ kana nĩ mũnene, mũndũ ũcio angĩrĩkia gũkorwo ndarĩ muoyo, we ũrehokaga mũndũ ũcio ũmwĩhokaga gũkũ thĩ atĩ tondũ nĩ mũnene, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mĩhũmũ yake nĩ thiraga na agakorwo atarĩ ho. Mwathani agocwo. Koguo nĩ kaba kwĩhoka Ngai mahinda marĩ mothe. Ngai wa muoyo amũrathime na atũre amwendete. Rĩtwa rĩa Jesũ athuri nĩmehereirio kĩrumi nĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio. maracandũkio thina Thakame theru ya Gatũrũme, acio nĩ arĩa mehokete Mwathani, hĩndĩ ĩrĩa mekwĩrwo mehoke Jesũ, magĩaga wendo wa kũmũmenya, umaga guoko-inĩ gwa Gatũrũme, makagathĩrĩrio mbere ya araika, na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Agakenagĩra makĩrorera aya magathiĩ meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena makagathĩrĩrio mbere ya araika na mbere ya irĩndĩ ciothe cia thĩ ĩno, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio wa thakame theru ya Gatũrũme. Agakenagĩra makĩrorera mwana wa Matinde, meriragĩria mahumbĩtwo riri na nguo njerũ na kũgoca Jesũ mena gĩkeno. Amen. Tũikare thĩ hanini nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ nĩ ihinda rĩa gũthiĩ tũhutahutĩtie ũguo nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Kanitha wa Ngai, Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Mwĩna thayũ ndungata cia Ngai, mwĩna thayũ, ona niĩ ndĩ na thayũ, makĩria nĩ kũhonokio nĩ Kristo ũcio wa Ngai, nĩ tondũ nĩ kũnjiguĩra anjiguĩrĩire tha, akĩnduta gatagatĩ-inĩ ka aingĩ na akĩhota gũthara muoyo wakwa. Koguo nĩkĩo ndĩ na hinya na kũmũgoca na kũmwambararia mũno makĩria. Mwathani agocwo. Thengio nĩ tondũ wiki nĩ ĩracokire na thutha, tũrona ithe witũ Ngai arĩ mwega na arĩ mwagĩrĩru. O ũndũ mũnini o toguo Pastor Wainaina iga, nĩ wega tuona maũndũ marĩa mega, tuona maũndũ marĩa mangĩũka mangĩtũma nyũmba Ngai yahobanĩrio, nĩ wega tukeraga ndungata cia Ngai. Mwathani agocwo. Harĩ ũndũ ũmwe kanitha wa Ngai twagĩrĩirwo gũcokeria ithe witũ Ngai ngatho. Mwathani agocwo. Twagĩrĩirwo gũcokeria, hũrĩrai Ngai tũrũhĩ. Thank you. Nĩ ndĩraimagarire na nĩ wega kuga, nĩ ndĩraimagarire wiki ĩcokete na thutha, na kwĩ mũthenya wa Wednesday nĩ ndathire, na harĩ ũndũ ũmwe ndĩrerutire maũndũ maingĩ mũno na kĩgongona gĩkĩ gitũ. Ũndũ ũrĩa ũratũmire njokerie ithe witũ Ngai ngatho, ona kũhana ũrĩa gũtariĩ, Roho Mũtheru ndarĩ arathama igũrũ ritũ. Mwathani agocwo. Koguo nĩkĩo ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno kĩa Ngai, nĩ kuona nyũmba ya Ngai ĩna riri na andũ a Ngai mena riri. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩrathire na ndĩrahepen gũkorwo twĩ na mũtungatĩri ũmwe twakorire tũkĩũrania nĩ atĩa gũkũ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. No rĩrĩa tũrathire kĩgongona-inĩ, ndĩrenda kũmwĩra andũ a Ngai nĩ kwega, ti kwega, mwĩtĩkĩre ti kwega, na tũcokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa hau atũkinyĩtie. Ona korwo Saitani no agerie, ndekũhota thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani agocwo. Ũndũ ũrĩa ndĩratũmire wa kwĩruta naguo, nĩ mũkaingĩra kĩgongona aya, githĩ Ngai ndaikaraga mahiga-inĩ?
ngai ndaikaraga roho mutheru ndaikaraga ciringi-ini mwathani agocwo githe ngai ndaikaraga tairo-ini ngai akumio ni ndirerutire undu munene muno nyingirite kigongona kia ngai no hakora kigongona kia ngai gitiri na roho mutheru wa ngai andu ni mahoretie mwaki wa kigongona ngai akumio ndiracokeria ngai witu ngatho ati kigongona tungiuga ni kumagara uguo tuigua andu makiruta wira tukamera twage kuonekana ithe tu ngai onekane mwathani agocwo ni tondu roho mutheru ni atonyire thiini witu na atonya thiini witu tugituika manage ma kumukenagia ngai akumio undu ucio ni uratumire ndirute ndatuiria ndiracoka kumenya thina uria utumite kigongona giikare uguo kana kihane uguo ati ona andu kugoca ngai matingihota nginya kugoca ngai kuambararia ngai tiga kugoca ona kuhoya matingihota kuhoya ngai ndatuiria tumaundu uria tutumite andu maremwo ni gutungata ngai ni ngamenya Thamweli muno ni ngamenya pastor muno ngamenya ciamani muno ndamumenya akiingira kigongona kiria akiingira na murango uria Thamweli agitwira atia angiuga atia niki agitune na ni family na ibatie gwikona mwathani agocwo ndakiuga atia ngai aiguire kigongona giki gitu tha ona kuhana uria gutarie roho mutheru ndari arathama iguru ritu mwathani agocwo koguo tuhurie ngai turuhi tondu ni ndironire Jehova gutwenda atwendete muno makiria na ndiraiga mega reke tuthie tugatware kigongona-ini kia ngai maria moru weka thia ukamatiga riu ria ndironire undu ucio ri tutige kumenyana muno reke tumenyane na Thamweli mukinyanitie hana ngai agwikiire atia no ndikendie kwenjenjera muno turona ndenjenjera ndiriroraga Thamweli niwe tungihota guthie nake niwe tungitungata nake nawe hingo mwatungata utungata ucio wa mutugo roho mutheru ndangioneka thiini witu mwathani agocwo ni wega andu a ngai reke tuikare tuhana kiriga kuri andu athi no ithe itu ngai ni aratutaukwo riu ni rihoya riri ingihoya twita kigongona ona ingigakwaria maundu maingi undu ucio ni uratumire jigue ngoro yakwa yainama no ndinainama ndeigua gucokeria ngai witu ngatho ndiramenya githima kiria ndi mai ni kugia magite sama mwathani agocwo ona korwo saitani no agere njira yothe agera murango uria tukamutaukwo agera ndirica-ini tukamwira hau urenda kugera ikia kuguru agera ku tugatuika hatire vacancy angiona thiini wa kigongona mwona tweka uguo andu a ngai muri ira ni tuonete ithe itu ngai twathi kundu itura ritagwo Kawangware andu nginya matoi kugoca andu matoi ni atia mokire kwambararia ngai na mwathani agocwo makiuga uria maigua matirega gwika thia ndirera ngai thengio ona gutwihokera gukugoca thengio aya ni andu mena indo ni andu mena maundu manene no matingihota gukugoca ni tondu wa guthimana na nginji cia mwiri ngai atuiguire tha agitwehereria nginji cingireho thiini wa kigongona ngaguthimaga ndaguthima na mwiri ngai na we ni ubatie gwika roho mutheru atuciarire tutuke aithi omwe na nyina omwe mwathani agocwo undu ucio niguo uratumire njokerie ngai ngatho na ndoka ndirera wa mweri no nginya kigongona-ini kia ngai ingithi kwaria ni tondu ngai tu ni atwikiire wega kana tutiingiirwe wega andu a ngai ni twikirwe wega ona saitani agiri gutuhura na undu no uri ungi no turona guoko gwake na bendera yake no ireka thia no irathamaka ngai amurathime na mwike wega tugiturio thingu no horo wa ma ngai amurathime Mr. Karaja nguiguite pastor agwita karibu kutwarithia andu ndagika cigana ona tuhe hau hangi mutikirathimwo ni ngai thank you hallelujah ngai ni mwega na hindi ciothe na nie ndina Jesu ngacokeria ngai ngatho ona ngakena ni o umwe witu ni undu wa mweke ucio ngai tuhete wa kugia giikaro-ini giki na nigwenda tuthome kiugo thiini wa thimo 11 thimo 11 kwambiriria kamuhari ka 8 ni mahinda gukoretwo kwina maundu maingi na rimwe ona ria twi nyumba-ini ya ngai tugakinya kwiyuria kana ithui twi handu hega no ngai aratwira ati ona mahinda maya na maria mangi andu aria mari a ngai ni maturaga mahithitwo
na oho nĩ macokete makaheo ũhoti nĩ Ngai wa gũtũma arĩa angĩ nao mahithwo. Mwathani agocwo. Rekei tũthome. Ũrĩa mũthingu nĩ atharagwo mĩnyamaro-inĩ, ũrĩa mwaganu agokaho ithenya rĩake. Mwathani arogocwo. Ũrĩa mũthingu nĩ atharagwo mĩnyamaro-inĩ, ũrĩa mwaganu agokaho ithenya rĩake. Mwathani arogocwo. Hangĩkorwo harĩ mĩnyamaro ĩhandĩtwo na ĩgatuĩka no nginya ĩkinyanĩre, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũndũ mũthingu na ũgaikara ũrĩa Mwathani endete, na ũru ũcio ũgeretio kana ũrongoreirio kũrĩ we, Mwathani nĩ arĩhiũhaga na ihenya mũno, agagũthara kuma mĩnyamaro-inĩ ĩyo ĩhandĩtwo nĩgetha ĩkũnyamarie. Nake mũndũ ũcio tatĩĩte Ngai akagucio na ihenya tondũ ndauma hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ maũndũ maigagwo na makaigwo njĩra-inĩ makũrongoreirie we. Mwathani arogocwo. Na maingĩ mamo ithuĩ na tũtitaũkagwo. No Mwathani nĩ gũkorwo tu nĩ ũmwĩhokete na wĩ mũthingu wake, Ngai ona nĩho werekeire. Ngai nĩ gũthara agũtharaga ona we ũtekũmenya, agakweheria mĩnyamaro-inĩ we harĩrĩirio. Nake mũndũ ũcio kũgerete haraya na mĩnyamaro, tondũ ndatĩte Ngai, akagĩa na kĩndũ kĩramweteta, agoka ateng'erete hau mĩnyamaro yaku ĩkũigĩtwo, akagwa hau. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũkorwo tũrĩ andũ athingu a Ngai. Mũraini wa kenda ũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũtatĩĩte Ngai aninithia mũndũ wa itũũra rĩao na kanua. Mũndũ ũtatĩĩte Ngai aninithia mũndũ wa itũũra rĩao na kanua. Ĩndĩ arĩa athingu nĩmetharaga nĩ ũrĩa mena ũmenyi. Mwathani arogocwo. Atĩ mũndũ ũtatĩĩte Ngai aninithagia mũndũ wa itũũra rĩao na kanua. Ĩndĩ arĩa athingu nĩmetharaga nĩ ũndũ wa nĩ ũrĩa mena ũmenyi. Mwathani arogocwo. Ũmenyi ũyũ tũrutaga kũ? Nĩ Ngai ũtũteithagia kũmenya na gũtaũkwo maũndũ. Roho twetaga wa discernment spirit nĩ roho wa gũkũrana maũndũ. Harĩ mũndũ wonaga ũndũ ũkĩenda gwĩkĩka na ũkenda gũteng'era hau nĩgetha ũtaranĩrio na maũndũ marĩa marekĩka, na rĩngĩ ũndũ ũrĩa ũrekĩka nĩ ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire, no ũtauma we wa kũninwo hamwe na itũũra rĩrĩa rĩkũninagwo tondũ wa maũndũ mau maho mategũthiaga wega, ũgakora we nĩ gwĩtwara wetwarĩrĩria hau. No Ngai mũndũ ũcio aratwĩra mũndũ ũcio mũthingu na ũcio ũmenyanĩte na Ngai nĩ amũteithagia kũmenya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩgetha akehera harĩa ũgwati ũrĩ. Mwathani arogocwo. Mũraini wa 10 ũkoiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa arĩa athingu maragacĩra, itũũra nĩ gũkena rĩkenaga, na rĩrĩa arĩa aganu marathira, nĩ kũrũhio kũrũhagio. Njokere. Rĩrĩa arĩa athingu maragacĩra, itũũra nĩ gũkena rĩkenaga, na rĩrĩa arĩa aganu marathira, nĩ kũrũhio kũrũhagio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mũthingu agacĩra, gĩkeno nĩ kĩingĩhaga. Nĩ tondũ nĩ ngwenda mũririkane atĩ kando na gũkorwo twĩna ngerenwa itũ na Ngai nĩ gũkorwo tũrĩ athingu, ona itũũra hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte mũkĩmenyaga hatirĩ mũndũ ũhutahutagia kĩndũ, atĩ itũũra rĩanyu nĩ muoĩ atĩ andũ arĩa me kũu nĩ ehokeku, nĩ ũgũtiga kĩndũ nja na kĩndũ kĩu nĩ ũgũgĩkora. Nĩ ũgũkora mbũri rĩngĩ arĩa tũrĩithagia nĩ yathiĩ yatukana na rũruru ũrĩa ũngĩ, no mũndũ ũthiĩ ona mbũri ĩtarĩ yake agoka akĩũragĩrĩria kwĩ mbũri nyonete rũru-inĩ rwakwa, hihi nĩ yaku. Andũ acio nĩ maikaraga onao mahoreire. Koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ athingu mangĩingĩha matũũra-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa maramenya ũhoro wa ma mangĩkorwo marĩ aingĩ na tũngĩgarũrũka tũikare ũguo, ona matũũra-inĩ maitũ ona thayũ nĩ ũkũgĩa. Nĩ tũkũgĩa na gũikara kwega tũhoreire. No hĩndĩ andũ aganu hĩndĩ ĩrĩa maingĩha,
kando no thingu icio twaruga witũ wa gũtũhonokia na ithuĩ hĩndĩ ĩyo ya mĩnyamaro. Hĩndĩ ĩyo mũndũ mwaganu wĩ hakuhĩ, ona we mwene wĩ mũthingu nĩ ũrĩikaraga na kĩagago, nĩ tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa mũriganĩtie ndũramenya ndagĩka ĩyo ĩngĩ nĩ kĩarĩka, na onawe ndũramwĩhoka nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ekaga. Koguo hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũrĩ athingu na tũcoke ũthingu ũcio Ngai atũteithie o influence andũ arĩa angĩ, tũkore itũũra ritũ nĩ rĩa horera, tũikaraga ona ithuĩ maica mahoreru. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na mũhari wa 12 ũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ kũrurũka ũrĩa ũngĩ nĩ wĩcirio atarĩ, no mũndũ mũtaũku nĩ gũkira ekiragĩra. Mwathani arogocwo. Mwathani arotũiguĩra tha ndungata na ngombo cia Ngai, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩtumũraga kanua ngakoragwo ngĩmenya ndĩraria kĩ igũrũ rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Harĩ hĩndĩ mũndũ akoragwo arabatara tu mũndũ wa kũmwĩra no ũhote. Njĩraga andũ ũkombo ũrĩa kaingĩ tũkoragwo thĩinĩ waguo nĩ ũkombo wa kwĩrigwo na ũkombo wa kwĩyũria kana no ũhote kũ make the next move. Nĩ mũhe mũndũ ũkinyaga handũ na akaigua harĩa nginyĩte nĩ ndĩraigua ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota na ndingĩhota kwĩkinyũkia kũgũrũ gwakwa thiĩ hau mbere, nĩ tondũ hihi ndirehoka harĩa ndĩrathiĩ, kana ndirehoka harĩa tũrĩ nao, kana hihi ona ndirehoka process ĩrĩa ngereire. No nĩ harĩ mũndũ ũkaga akĩra mũndũ atĩrĩrĩ, kaũndũ gaka ũretigĩra rĩ, kaũndũ gaka ti karitũ no kahotekeke. Kaũndũ gaka ũrenda kũgeria rĩ, kaũndũ gaka no kahotekeke. Kana ona ũngĩona ti kũgeria, ũngĩenda nginya ũhoti wa gwĩka, no thĩinĩ wake gũtirĩ na hinya ũcio wa gwĩka maũndũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ngũkaga rũcinĩ he kiugo gĩgũthiaga na mbere ngari-inĩ ũguo kahora, na kiugo kĩu gĩkwaragia ũhoro wa hinya wa gũciarithia maũndũ, na ekwaragia ũhoro wa atĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aheo kĩheo kĩa mwana, aheo hinya wa gũthomithia mwana, no hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio akinya rĩu no arute wĩra nĩgetha atuĩke ũteithio kũrĩ mũciari, mwana ũcio nake agatahwo nĩ njohi, agatahwo nĩ ndawa cia kũrebia, kana agatahwo nĩ maũndũ mangĩ, no gatuĩka mwana ũcio nĩ tatarĩ na ũteithio arehe thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. O ta ũrĩa naingĩ tũrarĩ nao na cioneki nyingĩ tũrarĩ nacio thĩinĩ wa ciana, no kũrĩa maratũmĩtwo nĩgetha magathome gĩthomo gĩa kũmateithia kũgacĩra mĩtũrĩre-inĩ, mwana ũcio agathinĩkanĩra thukuru. Nĩ kũrĩ maroho tũgũbatara kwĩharĩrĩria ithuĩ tũrũgame na tũrege na ciana citũ, na tũcoke twĩtie Ngai hinya wa kũgitĩra kĩrĩa atũhete na gũtũma kĩrute wĩra ũrĩa Ngai atũhete wĩ wakĩo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ mahinda maingĩ twanona kĩndũ tukahana thimũ ĩrĩa ya Gĩkũyũ yugaga atĩ kuona kĩmera ti kũrĩa, ũkona mũndũ nĩ athiĩte wega, no kona rĩu harĩa mũndũ ũcio akinya nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩake rĩu rĩa gũthonga. No rĩrĩ mwetereire hathiĩ wega, kĩũndũ kĩu gĩothe gĩgathira, ũndũ ũcio ũkariganĩra na ũgakorwo nĩ kĩũndũ kĩngĩ ningĩ mũgarũ na ũrĩa tũkuonete. Arĩa tũrĩ mwena wa Ngai nĩ ihinda ritũ rĩa kũgathĩrĩria Ngai na kũmũthaitha atĩ kĩrĩa gitũ atũhete gĩtikanaume gĩtakinyĩtie kana gĩtahingĩtie ũrĩa Mwathani ombĩte kĩhingie ũrĩ wa wega. Mwathani arogocwo. Na kĩrĩa gĩoka kũrĩ ithuĩ gĩgatuĩka kĩguni, na ũndũ ũrĩa Ngai atũhe ona ũrĩ mũnini Ngai akaũtheremia, nĩ tondũ nĩ maandĩko moigaga atĩ ona gũkorwo kĩambĩrĩria gĩaku nĩ kĩnini na kĩũru rĩ, Ngai nĩ egũtema gĩthege na ũtuĩke gĩtonga kĩa bũrũri, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Mwathani arogocwo. Ti ũingĩ wa mbeca ũrehaga ũtonga, ti ũnene wa mĩgũnda ũtũmaga mũndũ agacĩre, ti ũingĩ wa ciana ũtũmaga mũndũ athiĩ wega, no kĩndũ kĩnini kĩ moko-inĩ ma mũndũ mũthingu nĩ kĩrĩ kĩguni harĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ngai atũteithia atĩ kĩrĩa gĩ gitũ gĩtigũthiĩ gwĩthũ, na kĩrĩa Mwathani atũhete nĩ tũgũgĩkenera. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ harĩa hothe tũrĩkoragwo rekei tũgatuĩka kĩrathimo harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa harĩa hothe ndagerera niĩ nduĩke ũtheri na tũhane ta ũtheri ũigĩtwo kĩrĩma igũrũ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega, tũgĩthiĩ gũcangarara matũũra-inĩ na tũgĩthiĩ gũtuĩka ũteithio wa mũndũ ũrĩa ũngĩ harĩa Ngai arĩtũigaga mahinda marĩa tũrĩkoragwo ho. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria rĩ igũrũ, o wagĩrũka
Mukurathimwo nĩ roe kuga mũrohe ũgi nĩgetha maroho manyu maikarage meiguĩte hitho ya Ngai ĩrĩo motungata magacĩre garathĩkinye mũthia atheru tũkahurũke rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩtwo ciana cia Ngai mũndũ tarĩ na mũteithia ndaiũaga gũkũrana roe gũcaria theru arĩa weonagia njĩra matigaikare ta metoro ũrĩa ũkometwo nĩ thino ũmenye wega rĩrĩa mũhetwo nĩ Ngai ũcio nĩo wĩra wake wa kũrathima arĩa atheru gatatĩra gĩkeno kĩrĩa atheru magakena nĩho oimaga ũkũrani ũrĩa Roho aheanaga rĩrĩa mwĩtuirwo matawa makũmũrĩkagĩra thĩ nĩguo mwatuirwo thamaki akũmĩtha makagira ndungata ici mũmenyage ũtungata ũrĩ na mwene ũrĩa ũmenyaga ũtirĩtie nowe ũmenyaga wĩhandĩte wĩnyihiei guoko-inĩ gwake kũrĩa kũrĩ na hinya gĩgũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tiga harĩ ũcio mwene thayũ wendi muoyo nĩ kuona eohania na Mwathani
29 tukaa chini. Jeremia 29 verse 11. Nĩ kiugo tũiguaga na nĩ kiugo tũthomaga kaingĩ. Page 918. Jeremia 29 verse 11. Nĩgũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu, o meciria ma thayũ na ti ma ũru, nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩĩrĩgĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩũkagĩra thutha-inĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩgũtũtuĩra atũtuĩra matua mega, agatũtuĩra meciria, agatũtuĩra matua mega ma gũtwĩciria ũhoro witũ wa thutha ũrĩa ũgaikara. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ na ithuĩ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ atũheire rĩ, tondũ aratũtuĩrĩra matua mega matu-inĩ rĩ, na ithuĩ tũratua matua mega atĩa? Tũratua matua marĩkũ twĩ bũrũri-inĩ ũyũ atũheire? Tũratua matua marĩkũ gũkũ atũrekirie gwake nĩgetha twaragĩrie kiugo gĩake? Tũtigetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ meciria ma ũru maitũ. Tũtigetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ mawaganu. Maganu matigatũtuĩre matua atĩ matuonagĩrie njĩra iria tũkũgera, kana mawaganu ma rũmena ma rũthũro matũtuagĩrĩre matua ithuĩ, tondũ nĩ tũtuĩrwo matua mega, tũgatuo ndungata, tũgatuo thamaki agũthamakagĩra thĩ. Ũguo tũtigetĩkĩre mawaganu matũtuĩrĩre matua nĩgetha tume njĩra-inĩ cia Ngai. Ndũgetĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩrwo matua nĩ rũmena. Ndũgetĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩrwo matua nĩ njukũ, ũrũmagĩrĩre njukũ. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua ũrũmagĩrĩre mĩhianano. Ndũgetĩkĩre gũtuĩrwo matua nĩ ũru o wothe wa thĩ ĩno, tondũ tũtuĩtwo athamaki tũthamakagĩre thĩ, tũtuĩtwo matawa ma gũthamakagĩra bũrũri wa Ngai. Ũguo Ngai witũ atwĩke wega na atũrathime. Ũguo ngwenda tũrũgame tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie tũtue matua mega ma gũtungata ũtungata ũrĩa mwega na mũhĩgĩrĩru. Ũguo tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũhoe Ngai atũteithie tũtue matua mega ngoro-inĩ citũ, na tũtigatuĩrwo matua nĩ waganu, tũtigatuĩrwo matua nĩ merirĩre maitũ ma ngoro kana meciria maitũ matagĩrĩire. Tũtuage matua marĩa Jehova atwathĩrĩirie. Koguo tondũ nĩ atwĩciragia meciria mega, tondũ nĩ Ngai. Ngai wothe ngũ Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ. Nĩwe mwĩhoko ngoro yakwa ndũagire, meiana waganu na mahĩtia thamia there, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa mathirĩki yũrĩte ũthingu. Ũhoti waku Jehova Ngai waikarainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire na ciothe, tondũ mehokete mĩhianano, nowe ndũtarĩtwo gwa ithe witũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani arĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunanga, ikũrũkĩra ngoro cia thũ rĩothe na tumia, anake na airĩtu na ciana cia keke, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Twakwambaria mũno tondũ we wĩ Ngai.
teithia ngoro citũ gũtua matua marĩa magĩrĩire Mwathani, ndũgetĩkĩre tũtuĩrwo matua nĩ mawaganu Mwathani, ndũgetĩkĩre tũtuĩrwo matua nĩ mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra Mwathani. Rũciinĩ rũrũ Ngai tũkwenda gũgũtuĩra Jehova Ngai, gũgũtuĩra gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, tũkwenda gũtuaga Ngai ũrĩa kwagĩrĩire, tũkwenda gũtua ũrĩa Mwathani Jehova Ngai ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte, tũkwenda gwĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire Jehova Jire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai Mwathani. Ndũgetĩkĩre Mwathani mĩĩrĩ ĩno itũ tũtuĩre matua moru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, merĩrĩria matua moru Mwathani Ngai, ndũgetĩkĩre Jehova Ngai matũthinĩkanie matũtware Jehova Ngai mwaki-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na wĩ mwĩhokeku Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai, iguĩre tha meciria maitũ Mwathani, nĩ tondũ waiga nĩũtwĩciragia meciria mega, meciria maitũ meciragia ũhoro wa kiugo gĩaku, ngoro citũ cithugundagĩre Jehova Ngai ũhoro waku ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Magũrũ maitũ Mwathani Jehova meharagĩrie kwaragia kiugo gĩaku, gũtwara ndũmĩrĩri yaku, kwaragia ũhoro waku ũrĩa mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tondũ Jesũ Kristo nĩ atũtuĩire matua mega agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ. Na ithuĩ Mwathani Jehova Ngai tũtuĩre Jehova Ngai, tũtuage matua marĩa magĩrĩire, twĩkage ũrĩa kwagĩrĩire, twĩkaga maũndũ marĩa magĩrĩire, twaragie ciugo iria ciagĩrĩire, tũthugurage maũndũ marĩa magĩrĩire, twaragie kiugo gĩaku Ngai, nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Kĩgongona gĩaku Mwathani Jehova nĩ ũgĩtuĩire matua mega Mwathani, tũgokaga gũgũtungatĩra ho, tũgokaga gũkũgocera ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Gĩtũtherie Ngai na thakame ya gatũrũme, theria meciria maitũ Ngai, theria ngoro citũ Mwathani, tũiguĩre tha na ũtwĩke wega nĩ ũndũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai. Twagũtia twagũcokeria ngatho Ngai, athuri ndamarĩa na moko-inĩ maku, atumia ndamarĩa na moko-inĩ maku, anake na airĩtu na ciarani ndamarĩa na moko-inĩ maku, ona ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ ndamũnea na moko-inĩ maku Mwathani. Ngai tũtuĩre matua mega, reke tũgũtungatĩre Ngai, reke tũkũgocithie Mwathani, reke tũkwĩra Jehova Ngai, tũkwambararie thĩ ĩno yothe Ngai, reke tũgoce rĩĩtwa rĩaku, reke tuge nĩ wagĩire Mwathani, reke tugage Jesũ nĩwe Mwathani. Tũtigũtuĩrwo matua nĩ thĩ ĩno, tũgũtua matua marĩa mega magĩrĩire makuga Jesũ nĩ Mwathani, tũtegũtigithĩria tũkiuga Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai na mũtheru, twahoya na twacokia Ngai. Haleluya. Ngai tũkĩre arĩa tũikarĩte thĩ. Haleluya. Arĩa tũikarĩte thĩ tũkĩre na igũrũ na tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Moko maitũ mathereirio oro kĩgongona-inĩ gĩkĩ, atĩ twamambararia Ngai nĩ ũrĩ tũiguaga na nĩ ũrĩ tũthikagĩrĩria. Thengio nĩ gũtũthereria moko maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, tondũ mũini wa rwĩmbo nĩ atwĩra atĩ mbeũ ya ndungata yaku maciaro mayo nĩwe ũikaragwo macũthĩrĩirie, na ithuĩ twĩ maciaro ma mbeũ ya ndungata yaku Archbishop Dr. John Gĩthirĩ. Nĩ twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũthĩnjĩri mũnene, ona nĩ twagũtĩĩa mũno tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we. Kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, twerirĩria ũtũtuĩre matua arĩ we kũhĩtũkĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Tũngiuga tũtuĩrwo matua nĩ aciari no tũkwĩhie Ngai, tũngĩtuĩrwo matua nĩ athuri no tũkwĩhie Mwathani, twatuĩrwo matua nĩ atumia no tũkwĩhie Mwathani, ona twatuĩrwo matua nĩ ciana no twĩthahie Mwathani. Bũrũri ũngĩtũtuĩra matua no gũtigana nawe Mwathani. Twambararĩtie moko maitũ na kũrĩ we kĩgongona gĩtheru. Baba witũ twĩrirĩirie gũtuĩrwo matua nĩwe mũrĩithi mwega, tũtigatongorio nĩ mwĩrĩ, tũtigatongorio nĩ meciria mathũku, tũtigatongorio nĩ indo, ona tũtigatongorio nĩ ũnene, tũtigatongorio nĩ ũthaka, ona kana ũtungu no ũceke. Ngai tũtuĩte matua gũtũũra gwaku, nawe tũtuĩre matua na kĩhoto, na nĩ tũĩ ũrĩa tũrĩkwĩraga nĩ ũrĩiguaga, ona rĩu nĩ tũĩ no ũraigua, ona nĩ tũĩ no ũrathikĩrĩria. Mũthĩnjĩri mũnene wa ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi, we mwene mbũtũ ciothe cia ita, tũrenda gũtumũra tũnua twitũ Mwathani, o mũndũ agwete rĩĩtwa rĩa ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ.
muthinjiri munene tondu ni tuyawa ati riria wa muhuthira ni tuhuthagirwo ni miturire wa muhuthira baba miturire ni cenjagia wa muhuthira kuria tuohetwo ni tuohoragwo awa wa muhuthira kigongona kia matu-ini ihoyo ciaku ni imenyagirirwo wega na ni igitagirwo wega wa muhuthira kigongona kia matu-ini ni tuhi kigongona kiri riri ati kiria urekagiriria baba ni kiamukagirwo na ngatho thiini wa kigongona giaku itikira kuhuthira ndungata yaku Bishop Dr. John Githire we niwe mwena maritwa muriithi mwega niwe wikiria giatumire Ngai wende twitanio nake muriithi mwega turi anini na turi akuru turi ethi baba witu ona turi mihiriga yothe mwathani na kiu giatumire utume twitanio nake nikio rucini rwa umuthi twi mbere-ini yaku tugiguthaitha witikire kumuhuthira Ngai ithe witu wa matu-ini na njira iria uri ona yagiriire kigongona githeru na gia thayu ni twatia ritwa riaku awa muthingu ni tondu wake ni twagucokeria ngatho ni tondu wake Jehova Ngai muriithi mwega kigongona githeru kia mucii wa matu-ini ithaa riri na ndagika ino ndugamite ni tondu wa ndungata yaku Bishop John Githire muthamaki wa thayu kungikorwo kuri na thire muthamaki wa thayu ukirugama baba mbere-ini na nigetha wage kumuhuthira mwathani uramurihira thire tondu ni warihanagira mathire muthamaki thire wa gwitwaririria kana wa gutindikiririo muriithi mwega turakuhoya rucini ruru rweru witikira kuriha thire ucio mwathani na wa uriha Ngai ithe witu wa matu-ini ni twigutire thire Jehova na ni ukumuhuthira na ni tugukinyirirwo ni ndumiriri yaku na ithuĩ tugatangatha rucini ruru rwa umuthi ati ndari na thire ni tondu ni waya thire ucio urikia kumurihira muthamaki wa thayu thitango ciothe cia thire muthamaki mwega thitango ciothe cia mithemba yothe muriithi mwega ithe witu watha kigongona githeru kia mucii wa matu-ini twatangatha na twanirira twaiga gutire thire ona umwe twage gwitikia Ngai ati ni ukumuhuthira ni tondu wi mwega twetikia baba ni ukumwika wega ni tondu wi mwega twambararitie moko maitu na iguru tugigucokagiria ngatho ni tondu wake muthinjiri munene ihinda riri na riria ritagwo umuthi riri niturite thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho tukiheo rwimbo ndungata ya Ngai ithi na mbere gutaithurane bara ineneire bururi wanyu itiai Ngai uge ngata cia Ngai ukirai gutaithurane bara ineneire bururi wanyu itiai Ngai uge kunyitana rumwe ciana cia
Twakwambararia muno nĩ tondũ wa ũthingu waku na ũtheru waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtungata wothe ũtungatĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo wĩkĩrĩte kanua-inĩ ka ndungata ciaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũrutani mũritũ ũrutanĩtwo, nĩ ũũgĩ mũingĩ ũhũthĩkĩte. Nĩ twetĩkanĩria atĩ gĩkuũ tũtigũikara thĩinĩ wakĩo. Tũtikũrĩra gĩko-inĩ kĩa mĩrimũ. Tũtikũikara gĩko-inĩ kĩa mawaganu. Jesu kĩgongona kĩa ma tũteithie no tũthare. Tũtigũikara meciria-inĩ mathũku. Ũguo meciria mathũku matigũtũhatĩrĩria. Meciria ma rũthũũro matigũtũhatĩrĩria. Meciria ma rũmena matigũtũhatĩrĩria. Tũtigwathwo nĩ mawaganu ithuĩ. Gĩkuũ gĩtigũtwatha. Mĩrimũ ndĩgũtwatha. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ kiugo kĩritũ. Tũtigwathwo nĩ thĩ ĩno. Ũguo no ũhoi wa mĩhianano ndũgũtwatha. Tũtigwathwo nĩ ũhoi wa mĩhianano. Tũtikũhatĩrĩrio nĩ ũhoi wa mĩhianano. Tũtigwathwo nĩ mathĩna. Tũtigwathwo nĩ rũthũũro. Tũtigwathwo nĩ roho wa ũiru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga tũtigwathwo nĩ mĩhianano. Tũtigwathwo nĩ ũũru wa thĩ ĩno. Tũtigwathwo nĩ mĩrimũ. Tũtigwathwo nĩ gĩkuũ. Nĩtwarega. Nĩtwarega. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai ũhoti-inĩ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Wega waku ũrotũigana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Roho nĩ oigago mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na mũrutani wa ndaimono. Nĩ tondũ wa inganu marĩa maragia mathara namo meciria magoro ciao. Aciothe rĩu matũire marĩa yuta macindĩtwo na kĩgera. Rĩrĩa kĩiyũru mũno makĩria oi mathani marĩa Jehova aire Musa, na mathani marĩa Jesũ aire Tũmo. Natago muoyo na inyuĩ tutatĩrai Jesũ
wife umwire karibu Theophilus Church mugeithie wega tiga kumugeithia tugeithi twiho twamithia ya ciara Idiria mukugeithania na muru wa thoguo geithania igeithi rucia kimumunyano nawe ndotieke wa ciĩko na ti wa mĩromo tigai kũmumunyana Judasi Iskariote amumunyire Mwathani na kĩmenya wega nĩamwendetie mbia tigai kũmumunyana Judasi Iskariote amumunyire Mwathani na kĩmenya wega nĩamwendetie mbia. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogoshwo. Amen. Hey, muri athaka. Ngai amurathime. Amen. Bwana asifiwe sana. Amina. Na mwena thayo muingi na mwena gikeno kiingi kia Ngai. Amen. Hallelujah. Amina. Thayo wa Ngai ugie iguru rianyu. No tugi wa Ngai ugie iguru rianyu. Ndamutigithukania na uru wothe wa kuma kusimu. Ndamutigithukania na bara ciothe cia ndamathia na ndamutigithukania na wara wothe wa mucukani. Ndamwathiriria kirathimo kia Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ndamwathiriria tonga wa matuini. Ndamwathiriria ugima mwega wa mwiri. Ndamwathiriria uhotani wa Ngai kuria guothe muriumagaraga mugathie mukahotanagirwo ni Ngai. Kuria guothe murigeragira mugetikirika. Kuria guothe murutagira mawira manyu Ngai arorathima mawira wa moko manyu thiini wa ritwa ria Jesu. Wega no tugi wa Ngai irotwaranaga hamwe na inyui. Ngai aromutigithukania na rurimi ruo rongo. Ngai amutigithukania na rurimi rwa njuku. Ngai amutigithukania na rurimi rwa ruthuro na rwa rumena. Ngai amuhe rurimi rwa kumurongoria na kumuinira, kumutungata na kumwambararia muno thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aromwika maundu mega. Ngai arotwarana hamwe na inyui. Cikaro-ini cianyu ni ndacitheria na thakame theru ya gaturume. Mawira-ini manyu ni ndamatheria na thakame theru ya gaturume. Riumagariro rianyu na ihundukiro rianyu ri moko-ini ma Ngai. Ngai aromutigithukania na uru wothe uria uri thi ino thiini wa ritwa ria Jesu. Na tondu ihinda riri ni ihinda ria kurekererio mirimu itiganite tarataukika. Ndamutigithukania na mirimu yothe ya Saitani. Ndamutigithukania na mirimu itaraereweka. Ndamutigithukania na mirimu ya COVID na Ebola. Ndamutigithukania na mirimu yothe ya cancer. Ithuĩ tutigukua ni murimu ona ũrĩkũ urehetwo kana ũgĩrĩtwo. Tũigĩrĩria roho wothe wa mĩrimũ. Tũigĩrĩria maroho mothe ma mĩrimũ. Tũigĩrĩria maroho mothe ma mĩrimũ. Twakararia mahinya ma diabetes. Twakararia mahinya ma cancer. Twakararia mahinya ma arthritis. Maroho mothe ma asthma. Maroho mothe ma mĩrimũ ya Ebola. Twamacokia kũrĩ enemo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twoiga tũtikũhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ. Tũtikũhatĩrĩrio nĩ athamaki. Tũtikũhatĩrĩrio nĩ ahoi mĩhianano. Tũtikũhatĩrĩrio nĩ andũ arĩa mathũire Ngai. Ithuĩ nĩ tũkwendete Mwathani na nĩ tũĩ kwĩ Ngai. Nĩ tũĩ kwĩ Ngai. Nĩ tũĩ wĩ kuo Mwathani. Nĩ tũĩ wĩ kuo mũrĩithi mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Ndũtũhũthagĩra nĩ tondũ wa ũrĩa tũrĩega, no ũtũhũthagĩra tondũ wa thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria mawĩhia na mawaganu maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu mũnene wa nene. Nĩ twakwambararia na twagũthathaiya. Twaiga wĩ mũtheru Ngai. Twaiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega. Twambararia moko maitũ na igũrũ twaiga wĩ mũtheru. Na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũgũkumĩrio kuo. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe ũkũgocerwo kuo. Tũtigũtukania Ngai. Tũtigũtukania Ngai. Tũgũtungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia. Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigũtungata Ngai cia Baali. Tũtigũtungata Ngai cia ũndũire. Ngai cia kwarahũra ngomi tũtigũtungata. Tũgũtungata Jesu ũriũkĩte.
akoima kaburi-inĩ agaikara guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũyũ nĩwe tũkuga nĩ mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mũrĩithi ũrĩ tha, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, tuoiga wĩ mũtheru Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika kweli mbele zako Bwana Mwokozi. Tukimwabudu Bwana, tukimwabudu Bwana, tukimuomba Bwana. Haleluya
wamukira mabataro na meririria ma ngoro citu ritwa riaku rirogocwo. Thengio nĩ kwamũkĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, thengio nĩ gũthikĩrĩrio nĩ igũrũ rĩerũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa wahonia, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa warathima, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa warathima wĩra wa moko mao, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa andũ arĩa wathengeria gĩkuũ, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya,
tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha mũtũrĩre ũrĩa tũratũũra mũhuro wa riũa ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ nduma. Thĩ ĩno nĩ ĩgacĩte mũno Ngai, thĩ ĩno nĩ ĩthũkĩte mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Andũ meyendetie makendia arĩa angĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthara ũgwati-inĩ o wothe, ĩtĩkĩra gũtũthara mĩrimũ-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũthara mathĩna-inĩ, ĩtĩkĩra gũtũruta mathirĩ-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ririkanĩra athuri a kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkanĩra atumia a kĩgongona gĩkĩ Ngai, ririkanĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya nĩ megwĩkũũrana kũrĩ kĩrĩndĩ, nĩ megwĩkũũrana mũhuro wa riũa, nĩ megwĩkũũrana. Maĩ marĩa manyuĩte nĩ magũgũtĩithia, ũtungata ũrĩa maratungata nĩ wa gũgũtĩithia. Nĩ megwĩkũũrana kũrĩ andũ a mũhuro wa riũa, na nĩ megũkũũrĩkana makiumagara na makĩhũndũka. Ndamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Tũtikũhunjia nĩ tondũ wa ũiru, tũtikũhunjia na ngarari, tũkũhunjia nĩ tondũ wa wendo na ngwatanĩro ĩtũũre. Ndahoera kĩgongona gĩkĩ ngwatanĩro, ndahoera kĩgongona gĩkĩ ngwatanĩro. Arĩa nĩmĩ ciao ihũthagĩrwo nĩ mũcukani gũteretha, arĩa nĩmĩ ciao ihũthagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru, nĩherete mehia mao Ngai. Ĩtĩkĩra nĩmĩ cia andũ aya Ngai itikaterethe, na itikahũthĩrwo na njuku, itikahũthĩrwo na rũmena. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Nĩmĩ cia andũ aya nĩ ndaciamũra, nĩmĩ cia andũ aya nĩ ndaciamũra. Ndaciathĩrĩria ũtugi wa Ngai, ndaciathĩrĩria ũtungata mwerũ, nĩ ndaciohora kũrĩa ciohirwo njuku-inĩ, kũrĩa ciarutĩirwo magongona ma njuku, kũrĩa ciarutĩirwo magongona ma rũmena. Nĩ ndaciohora mũrĩithi mwega. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩmĩ ici reke igũthaithe, nĩmĩ ici reke ikwambararie. Nĩmĩ ici ti cia irumi, ici nĩmĩ ti cia njambanio, ici nĩmĩ nĩ cia kwambararia wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩrĩ ĩno itũ ti ya kwagana, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ya gũgũtungata, mĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, mĩrĩ ĩno itũ nĩ ũmĩthambĩtie na ũkamĩtheria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũtũthereirie kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ ũtũthereirie kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩingĩraga na mũrango ũrĩa Jehova ũrĩa kwĩrirĩirie akaga kwamũkĩra. Arĩa marerirĩria ũgima wa mwĩrĩ makamũkĩra, arĩa marerirĩria kuohoka makohoka, arĩa marerirĩria Ngai wakwa Mwathani wakwa gũgũtungata makamũkĩra ũtungata mwerũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtheretie rĩingĩrĩro ritũ, na arĩa marĩũkaga na hinda na njenda ũkamatigithũkania na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. Herete mehia mathuri a kĩgongona gĩkĩ, ngahera mehia ma atumia a kĩgongona gĩkĩ, ngahera mehia ma anake na airĩtu na mehia ma ciana nyinyi. Ngakwamũrĩra kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ngakwĩra ũndirikanĩre kĩgongona gĩkĩ Ngai. Ririkana athuri aya mũrĩithi mwega, ririkana atumia, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, othe me guoko-inĩ gwaku. Ndamaiga magũrũ-inĩ maku, ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarĩithie na ũmatungate Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtũtĩithia thĩ ng'ima, nĩ thengio nĩ gũtũtĩithia bũrũri-inĩ, nĩ thengio Ngai nĩ kĩgongona kĩa ma, we ndũtũtiganĩirie, ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Moko maitũ nĩ matheru, matirĩ hĩndĩ mekũhurunja. Magũrũ maitũ kũrĩa marĩkinyangaga, kĩrĩa marĩgwatagĩra nĩ marĩamũkagĩra. Jehova mũthamaki wa thamaki, meciria maitũ matigwĩciria meciria mathũku, marĩciragia ũhoro wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩtĩo mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩambarare, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩgocwo. Ndathĩrĩria ũtũũro mwerũ igũrũ rĩa mũtumia ũyũ ũragũthaitha, igũrũ rĩa mũthuri ũyũ ũragũthaitha,
iguru ria mwanake uyu uraguthaitha, iguru ria muiritu na mwana munyinyi uraguthaitha, magarurire muturire ni tondu wi Ngai, garurira andu aku muturire ni tondu wi Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Mwathani na utheri waku mwega undongorie, kwina nduma na niĩ ndĩ kũraya undongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya nyonia. Ngĩkana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ, nĩndendaga kwĩmenyera njĩra ndinagethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũrenda ũcio ndĩũrũkĩrie. Marĩo Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthira.
ona riu uhoti waku kigongona-inĩ gĩkĩ no ũkũinainia hinya wa thĩ to tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia ũndũire, tũtikũhoya ngai cia mbari. Uhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngana cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano na tũtarĩ tondũ ithe witũ ikũrũkĩra ngana cia thuri othe na tumia na anake othe na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ. Ithuĩ mĩhianano ndĩgũtwĩhia na ndĩgũtwananga. Arĩa manahũthĩra mĩhianano igũrũ ritũ marotũma na maharagane. Arĩa manoha biacara citũ maroharaganio nĩ hinya wa Ngai. Arĩa manoha mĩciĩ itũ na biacara citũ marohwo nĩ hinya wa Ngai. Arĩa manatuoha na tũnua twao nogo na ũragũri marotũma na maharagane. Hinya na ũhoti waku nĩ ũkuonekana mũrĩithi ũrĩ tha. Hinya na ũtorania waku nĩ ũkuonekana. Hinya waku wainainirie thamaki a thĩ tondũ we Ngai kĩgongona kĩa ma ndwendete mĩhianano. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndahitha athuri aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndahitha atumia aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Na ũhoti waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, ũhoti waku nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga ũhoti waku nĩ ũkuonekana, hinya waku nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ ũhoti waku nĩ ũkuonekana, biacara-inĩ citũ ũhoti waku nĩ ũkuonekana. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka nguĩte gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma ota ũrĩa ndũraga nĩ thĩinĩ wa ũrĩa wa ma. Rũgamai na hinya na thigari cia Jesũ kwĩna ũrũmwe no cama andũ macoka thutha rĩrĩa mathiĩ kwa ngoma muoe mũũreire thĩna kĩhane andũ arĩa megũcoka na thutha magatiga Ngai wao rĩrĩa moĩ wega na arĩa atheru Ngai nĩao no mwaki ona andũ acio aiki mũndũ wothe ũrĩa mwĩyia Ngai nĩate no mwaki oneka atĩa kana atĩa arĩkia kuuma nĩ Ngai na iria kere
bahasa no tari bahasa onyite igongona rĩa kũrĩa ngatho na ũrĩreha kĩgongona-inĩ oya kĩondo kĩu pastor witũ kĩige haha mlete hapa kwa madhabahu kĩmaikie hau kĩondo-inĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo.
igongona rĩaku rĩa ngatho wĩrehere haha kĩgongona-inĩ na ũrehe rĩtambũrũkĩtie wega. Bwana asifiwe sana. Nitiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũra goro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ingenete. Nĩwaheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo ndĩkuga nĩ wega tondũ ndĩwaheire ndokorania thiage na ũthĩ ngĩcetha bũrũri. Gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba gũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete. Gũgĩkwĩra
muretikia kahora mutiria nogu ngai akimurathime muri ahutu. Bwana asifiwe sana. Ona gukenagithitire mahutagira ki maundu mothingu na makamanyotera nigukona mageka atia ikarai thi. Huboria thina ibuku ria Ahibirania 13 wambiriria haria kamera-ini ga 13 tutithoma yothe na niri no horo mwega. Kamera-ini ga 13 no tukwamba kuingira Ahibirania 13 o hau tu kamera-ini ka mbere na ga keri na ga gatatu tucoke turoge haria 1372 Ahibirania 13 nitwakinya hau. Maandiko matheru ma Ngai witu maroiga atiriri, ikaragai mwendaine na ariu a ithe witu, mutikanariganirwo ni gutuga ageni, nigukorwo tondu wa gwika uguo ri andu amwe managwata araika ugeni matekumenya. Nitukinyete hau ririkanagai aria mohetwo o ta muohetwo hamwe nao, ona muririkanage aria manyariragwo, kuona ati ona inyuĩ mwĩna mĩĩrĩ ĩngĩnyarirĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromũrathima muno. Ruga haria kamera-ini ga 13 tondu turi ihinda-ini ria gucokeria Ngai witu ngatho na turi ihinda-ini ria kwambararia Ngai. Hakiri uguo ri nitumagirei tuthie kuri we o kuu keheri-ini ga itura tukuanĩire nake uhoro wake wa kumenwo, tukuanĩire nake uhoro wake wa kumenwo. Mwathani arogocwo. Ungirora rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ rũnyararĩte Ngai mũno, nĩo mena manage maingĩ mũno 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 mũno, na nĩ ithuĩ tũmenyete kwĩganithia mũno ũrĩa tũĩ kũruma Jesu Kristo, na ndarĩaga gwaku na ndakomaga gwaku, na gũtirĩ mũndũ ũkũbocagi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ wĩkaga atĩa. Nĩ ithuĩ twĩrutanĩirie mũno, nĩ ithuĩ namba ĩmwe, otherwise nĩ tuoete gĩkombe gĩa kũruma Jesu Kristo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Rekei tunyararanĩrio hamwe na Mwathani ũyũ. Rekei tumenanĩrio hamwe na Mwathani ũyũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũgoca Ngai nĩ tondũ waguo. Tondũ andũ arĩa Ngai witũ ethurĩire matitoragio nĩkĩ? Matitoragio nĩkĩ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ gũkũ rĩ tũtirĩ na itũũra rĩtagathira, ĩndĩ nĩ gũcaria tũcaragia itũũra o rĩrĩa rĩkoneka. Nĩ gũcaria tũcaragia itũũra rĩrĩa rĩgeka atĩa? Rĩkoneka. Bwana asifiwe sana. Andũ maranyitana ikundi gwa ikundi makerana nĩ tumagarei tugathatie wĩra wa Ngai. Nĩ tumagarei tuthiĩ tũkamene Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tũkũgĩa na ngoga njega kana nĩ tũgwĩtonga kana nĩ tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ. No nĩ ngatho kũrĩ arĩa meranaga nĩ tumagarei tũkamathie ũthiũ wa Ngai. Nĩ tumagarei tuthiĩ tũgathaithe Ngai. Nĩ tumagarei tuthiĩ tũgatĩithie Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa raini ya 15, gwatuĩka ũguo rĩ nĩ tũgocage Ngai nĩ ũndũ Jesu, haleluya, nĩ ũndũ wa haha nĩho ndĩrenda tũnyitanĩre mũno.
Haleluya. Tutegwika atia? Ona rĩrĩ Jesu Kristo acambĩtio mũno nĩ rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, ithuĩ tũgoce Jesu tutegwĩka atia? No tegwĩtigĩra mũndũ ona akorwo nĩ mama guo kana guka guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ tũgocage Ngai na ũndũ wa Jesu tutegwĩka atia? Tugoce Jesu tutegũtigithĩria. Gatagatĩ-inĩ kũrĩa andũ mena ciugo cio tũrĩ kanĩme-inĩ ciao iraria, ithuĩ tũtigũtigithĩria kuga Jesu nĩ Mwathani. Kana nĩraigua tũgũcoka na thutha. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra. Na by the way, ta wĩhutie na ha mũgongo. He mũndũ kuĩte mwana. Eke kĩramumakia. Haleluya. Ta wĩhutie rĩngĩ. Toiga hatirĩ mũndũ kuĩte mwana. Ithuĩ tũtigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mũrũ. Ona Gĩkũyũ gĩothe kĩagarũrũka. Na tũtirĩ na ciana mũgo. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtigithĩria gũtetera ũthamaki wa Ngai. Na tũtigwĩtigĩra. Ona andũ othe marĩa manyue mahũna magarũrũke ti wa mbere. Ona Isiraeli marĩa mahũna mokĩrire magĩtherania makĩoragwo ngiri cigana 23. Bwana asifiwe sana. Mwarĩa mwahũna na mwanyua mwanyotoka. Haleluya. Mũgokĩra mũkambĩrĩria kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Kanitha tigai guoya na mutige kuguoyohio nĩ ndũru iria itũthiũrũrũkĩirie. Ũretigĩra nĩkĩ? We tuoko tũu wĩna tuo twaku nĩ tũkome. By the way, he handũ hakinyire Jesu akĩra arutwo ake, ihinda nĩ ikinyu, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara endie kabuti yake atĩa? Rũhiũ rwa mbara rũrĩa rwa gũtema njogu nĩ rwa gũtema itoi. Cioka kuga gũtirĩ Jesu kanitha-inĩ atĩ nĩ igũtũhũra, ithuĩ tũgaciteme na Ngai agatigwo arĩ kĩ? Ti ihinda rĩa gwĩtigĩra. Gũtirĩ na ihinda rĩa kũguoyohio nĩ mũndũ. Ithuĩ tũtigũtigithĩria kuga Jesu na tũtigũtigithĩria kũgoca Ngai. Tũtigũtigithĩria kwambararia ũthamaki wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ tũgoce Ngai na ũndũ wa Jesu tũtegũtigithĩria tarĩ igongona tũreka atĩa? Naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga. Rĩu ti mĩhothi nĩ kumbũra na kanua. Hĩndĩ kana nĩũranyita? Ti mĩhothi nĩ kumbũra tu, igongona tũrĩa kumbũra na kuga nĩ njũĩ kwĩ Ngai, nĩ njũĩ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Igongona rĩu nĩ rĩretĩkĩrĩka mahinda marĩa tũrĩ rĩu tu. Ndiũĩ kana nĩ mũranyita andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu tu rĩa kumbũra na kanua na kuga Jesu nĩ Mwathani. Haleluya. Tũreke gũcokerera rĩngĩ. Nĩ raini ya kaigana? Ta wĩthome rĩa korwo nĩ ũhumbũrĩtie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ. Tũtegũtigithĩria tarĩ igongona. Bwana asifiwe sana. Tũramũrutĩra. Naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga. Nĩ aigana haha moimbũraga rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo na makoiga nĩ mũhonokia. Ngai, hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ yaku ya guoko ũguo.
Uroira guoko ha njohero kuonwo no. Ndutige kwihugura ndutamburukie guoko undorete. No urarora kana arakuona. Ugai ne tukumbura. Na tutigutigitheria. Na nä tå kå ruta igongona rä a tå nua twitå rä a kuga Jesu nä må rå wa Ngai, rä a kuga Jesu nä mwathani, na ikarä te guoko-inä kuorä kwa Jehova Jire. Twä na wä tä kie å cio na twä na å ira å cio, na tå tikuohwo nä watho, na tå tikuohwo nä magongona ma å ndå ire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũngĩgimara ũcoke ũtuĩke kĩhĩ. Mũndũ ndacokaga na kũrĩa kiri atĩa? Gũthiĩ nĩ gũthiĩ. Kinyiai hau. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mũndũ agimara nĩ eka atĩa? Haleluya. Nũ ũrĩ wandĩka kume nathari ukandeka leta A na leta B ugacoka ukariganirwo? No uri wariganirwo? Haya unjire ati ndandikire leta A ndi nathari ta makangikinya itingiriganirwo. Uria twandikite ni twandike na uria tui ni tu na uria tuthomete ni tuthome. Muri acerere ni gucokia njui mukaro ruohonokio ruonekanire haria Gethisemane, mugunda wa icemanĩrio rĩa itoi cikiamba Mwathani muthenya barigici nayo ndume ĩkĩgĩa. Othe ningĩ makĩgarũrũka makiuga na ti itherũ oima. Tũtikũmenya tũrĩ acerere ithuĩ na ti itherũ oima. Mũgũnda wa kĩ? Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwatuĩka ũguo rĩ, nĩ tũgocage Ngai na ũndũ wa Jesu tũtegũtigithĩria. Tarĩ igongona tũramũrutĩra, naguo nĩ ta kuga arutagĩrwo. Moimĩte hau nĩ ũraigua toretio sadaka, hau nĩ ũraigua toretio igongona. Haleluya. Hau nĩ ũraigua toreruta maciaro ma mbere. Haha nĩ itua rĩa mũndũ. Ona bũrũri wothe wagarũrũka ũhoe mĩhianano, ona andũ anyu othe magarũrũka meyohe marĩthũ, we ndũkae kũgarũrũka. Tua itua rĩa kũruta igongona rĩa kuga Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũyũ ũgatũma rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Igongona rĩa kanua nĩrĩkenagia mũno ũthamaki wa Ngai, okorwo ndũrĩ wamenya. Ũkoimbũra na kanua ũkoiga Jesu nĩ mwatha, kuga ũguo tu. Igũrũ rĩothe nĩ kwambũrũka rĩkwambũrũka mahinda marĩa tũrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta igongona rĩa rũrĩmĩ rwaku. Wakorwo nĩ ũgwĩtigĩra nĩ thĩna waku. Nĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, andũ acio mwĩtigagĩra makiuga matirĩ Ngai, gũtirĩ Ngai rĩ, kana makoragwo gũkũ? Ithe matirĩ gũkũ. We rĩu nĩ gũthoma ũthi kwa neighbor. Ona ndũkiuge ũrĩa wĩtĩke, ona ndũkiuge ũrĩa wende. Nĩkĩ kĩratũma akristiano nao marohwo kanua ga kwaria? Ta rĩu nĩ tũhoete haha nĩ tondũ wa mĩaki ya thukuru, na thukuru gũkuĩtwo nĩ ciana nyingĩ. Korwo nĩ kamwe tu karakuĩrĩire kanitha, tũngĩrerirwo nĩ cult na nĩ magongona na kanitha ihingo. No thukuru no ngaciũragio. Nĩ mũgũkĩra kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa mũrĩ thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Thukuru nĩ ũraigua nĩ mwĩhingĩtwo? Gũtihingagwo thukuru, ĩyo ndĩkoragwo arĩ cult. Thukuru kũrĩa ciana citũ irathoma ti mĩhianano.
no kanitha ona kana kangenyitwo ni homa gathimure pastor akihunjia karute mamira ni kigongo na kanitha ucio hi. Hallelujah. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra. Twĩna maitho na nĩ tũro na nĩtũramenya magongona marĩa mothe mũrutĩire ciana citũ Ngai ndatũhithĩte ndundu, no tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ tũtigũtigithĩria kuga Jesu nĩ mwathani, tũtigũtigithĩria kuga thakame nĩ yaitĩkire mũtharaba-inĩ, no ihinda rĩanyu nĩ ithiru, ihinda rĩanyu nĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Igongona rĩrĩa rĩrabatarania nĩ rĩaku we na kanua gaku, nĩ rĩaku we na kanua gaku. Umbũre uge Jesu, na nĩ igongona rĩretĩkĩrĩka, nĩ igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, na nĩ igongona rĩkwamũkĩrwo, igongona rĩa kanua. Just only that. Kuga niĩ ndĩ wa mwena wa ũthamaki wa Ngai. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mũtikanariganĩrwo thomagai na hinya. Na mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkanaga nĩ ũndũ wa magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio. Ndũkarigwo nĩ gwĩkana wega, nĩ gũtugana, tondũ magongona ta macio Ngai no ekaga atĩa? No akenagio nĩmo. Na ndũgatuĩke mũndũ wa kũnuguna akĩruta igongona, ndũgatuĩke mũndũ wa kũnuguna akĩruta wĩra wothe. Tarĩ kwĩ hĩndĩ gwakwa membũrĩ kwaingĩrire maĩ, na ũkĩingĩra maĩ maingĩ mũno, nginya aruti a wĩra makiuga tũtiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩũgũka ũyũ rĩu no athamirie athi kanitha-inĩ, na nĩ arĩa ũheaga mũcara no athire gũikaraga kĩ? No ũkaigua no getua andũ neka atĩa? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ya mbara ũkagĩrĩrwo nginya nĩ kĩhĩ, nginya nĩ wocimeni wake wa harĩa kĩti-inĩ, makĩaria na magakindĩra ameni, na mũcara wakinya mageka no Pastor Lucy ndarĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Kwĩ hĩndĩ gũkinya kwario na ndwĩhinga tũnua twa andũ, no we kanua gaku nĩ gatumũre na kũiga Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ gatumũrwo na kũiga Jesu. Tigana na andũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩ ũkĩrĩrwo nginya nĩ arĩa ũrahe gĩa kũrĩa na gĩa kĩ? Na gĩa kũnyua. Tondũ thamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩ ũnyararĩtwo mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ngai arogũteithia. Ngai arokũririkana na ahotithie rũrĩmĩ rwaku kumbũra na kuga niĩ ndĩ wa Jesu mũnene. Tũrĩa Ngai mũnene. Tene na tene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Isiraeli, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Athuri tũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ahunjia mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Atumia mũrĩa Ngai, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ngai wa Isiraeli,
Rũgame tuge tũrĩ a Ngai mũnene ithuĩ. Tutangathĩre mataifa yothe. Mataifa yote tuyatangazie ya kwamba tũrĩ a Ngai
Twahiga utungata uyu thakame-ini theru ya Gaturume, twahitha kigoco giki thakame-ini theru ya Gaturume. We Ngai ni ukenagio ni kigoco na ni ukenaga ukigocwo na ukiinirwo, ritwa riaku rirogocwo. Tweiga moko-ini maku twirireirie kirathimo giaku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Thank you, Lord. Hallelujah. Kei tuikare thi o haria mundu ari, tuikare thi. Ngai amurathime muno muno ni tondu wa utungata ucio, na ni utungata ukinyagira Ngai na njira nditu muno, na Ngai amurathime ni kuina na ngoro theru, meciria matheru. Ngai amutoranirie. Mutikiuge amen. Turi thiini wa ibuku ria Ahibirania 13 na nitwathoma kamuraini ga 16 na mutikanariganirwo ni gwikana wega ona gutanahanira ni undu magongona ta macio ni mo Ngai akenagio niki ithe mundu akiiguira. Maandiko makoiga thiini wa line ya 17, iguagai athani aria matuire mamutongoragia na mumenyihagirie, ni gukorwo ni maikaraga meiguite ni undu wa mioyo yanyu, tario makorio uhoro nigetha mekage uguo makenete na matekuigua, tondu ucio tondu undu ucio ndungika atia. Mwathani arotuiguirira tha. Ni wega gwathikira mundu uria wi iguru riaku, ni wega gwathikira mundu uria uhetwo kurorage, otho andu aingi gwathika hakoragwo ari vocabulary, no andu aingi no makiri kwathiki. Uhoro wa mundu gwathika ni ukoragwo ari kiheo kia Ngai, kana wathika umuthe na rucio ukamenyera mundu ucio urathikira. Ni ugwati kwaga gwathikira mundu uria wiho ihinda-ini riu. Mwathani arogocwo. Ni uhoro muritu kwaga kwinyihiria
mundu uria wina authority iguru riaku. Authority ndiheanagwo ni tondu wa mbeca. Authority ndiheanagwo ni tondu wa ithomo. Authority iheanagwo ni Ngai. Na gwathikira authority o yothe ukoragwo ugiathikira Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga tuhoyagirei amu ni tukwihoka ati twina thamiri itari ucuke tukenda guikaraga na meikarire miega maundu-ini. Kuhoera mundu ni kindu kia bata muno, na tariu riria murahoera ni ngenaga. Kwi hindi uhoyagirwo ukaigua ihoya riu gwi kundu rirathie tondu riroima thiini wa ngoro ya mundu. Kuhoera mundu ti mehia. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganitie ta muria mweri muthiru ri, muria na hinya mweri muthiru ri, ni hari mundu hoire wa kigongona? Uhoire u tenie ni umenye ndina andu aingi mundu ucio muriganitie ni muwaine wega, no ri wokira uguo akaigua no muthi ngwenda kuhoera mundu fulani hitho-ini. Ni ui mahoya maria muhoyaga nigetha muiguo kana muonwo ni andu matikoragwo me mahoya? No ihoya riria wambararagia mundu wi gwaku nyumba ya na thiini ni ihoya, tondu nduri mundu urakuigua. Tahoyagai mutari na thamiri ina mwicuko, na ni kuri na maundu mokuguuririo ni Ngai maritu muno mahoya-ini macio. To gukorwo njukaga kwiganithia haha ngimuhoera Ngai rathima athuri aya, rathima atumia aya, rathima anake aya, airitu ona ciana cia ngenge. Kwaya gukorwo mahoya makwa ni mari ucuke. Tutari na inyuĩ Sunday ri ndimuhoyagira atia? Riria ndi nyumba yakwa ya na thiini ri ndimuhoyagira atia ari na ithe witu? Ndukanahenie mundu ni umuhoyagira. Nduruona rihia inene ta muhoi Ngai kwira mundu nikuririkanaga mahoya-ini makwa wandakwira wahiuka uguo ndamaka ndakuona exactly o uria ndirakuonete ngihoya tero cio muriganitie maheni tigana namo na mahoya. Ndakuona exactly o uguo wikirite nginya kiratu kiriku ndironetio ndirakuhoyagira na hindi urenda gukomba tigiti. Tarekei tukurwo wana-ini wa kiroho. Andu othe magimare kiroho. Ni ngikorwo ndikuhoyagira ngukwira ndiirigite gukuhoera, ona ndirakuririkanaga. Iguru ritigutuaga nduri muhoi tondu warugama na na thamiri itari na ki no cuke na mwicuko. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, niguo tuhoyagirei na mutuhoyagire na thamiri itari na mwicuko. No gatigaga kuonio riria wona mo andu aingi ni monagio ndagika ĩyo hindi ĩyo wahituka niguo monagio horo waku. Ndiratungatitwo ndakorwo ndiratungatitwo ira ona ndirakiuga ni tugukionana mwari wa ithe witu, ni ndiroi ni tukuonana no ndirari mutunga tiga maheni ma mahoya. Tigai mahoya mena thamiri na mwicuko. Kwi hindi ndahoyagirwo tene kuria Kawangware, Ngai uririkane ndungata iyo ngimera inyuĩ
okorwo nĩ niĩ ũrahoera ngweta na kĩ na rĩtwa tau ndingĩhoera pastor ina nĩ handũ mwe Ngai ririkana ndungata ĩno ĩhĩ Bwana asifiwe sana nĩ ngamwĩta na rĩtwa ngamũgweta na rĩtwa okorwo nĩ pastor Lucy Njoki ndĩrahoera ngoiga nĩ pastor Lucy Njoki wa Mwaura ndĩreka atĩa kamũgweta na rĩtwa tikuga Ngai ririkana ndungata iria ciothe ciĩ gũkũ nĩ nyingĩ nginya ingĩ tũto by the way kwĩna andũ mena ũtungata mũritũ mũno thĩinĩ wanyu kwĩna andũ mena ũrutani mũritũ mũno thĩinĩ wanyu kwĩna andũ mena mahoya maritũ mũno na gũtũkĩra ithuĩ ũguo no kanya tũhetwo ga kũrũgamio mbere yanyu na nĩ kwa ihinda inyinyi mũno na kwaya gũkorwo ihoya rĩu rĩaku wĩhoyaga na ndũĩkaine na ndũrarũgama haha rĩaya gũkorwo nĩrĩo rĩtũirie kĩgongona kĩa Ngai Bwana asifiwe sana ndikane tũranyitanĩra tũhoyagĩrei no mũtikahoe no hinga na ndũkanahenie mũndũ nĩ ũreka atĩa nĩ ũranjigua ndũkanahenie mũndũ nĩ ũreka atĩa nĩ ũramũhoera tarĩu ira ndĩrathagathagirwo nĩ Ngai ihenya kuma membure ndĩrerwo teng'era kĩgongona-inĩ na thimũ iria ndĩranyitire igĩrĩ cirarĩ thimũ very urgent o ũndũ ndakinya gũikara wabici ndĩrerwo kuoya thimũ halo kũhana ndamera ĩhĩ tondũ ndĩ kanitha-inĩ rĩ reke nyingĩre kĩgongona-inĩ macio nĩ maũndũ very serious Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũteithie no ũcio ũrahũra thimũ ndĩrakoretwo ndamwandĩkĩra message ngamwĩra na tũtiĩrĩgĩte kũhoya ũmũthĩ thaa igĩrĩ rĩ kana twarĩkia ngurunga rĩ nĩ ngwenda tũgĩe na ihoya na nyũmba yaku o ũcio message irio haha ndĩ wabici arahũra thimũ aranjĩra kũhana na ndĩramũtũmĩire message mbere ya mathaa ta matatũ ũguo kana merĩ Ngai nĩ aguragia ruo rũrĩa ũngĩkorwo ũkĩhĩtũkĩra thutha wa ithaa rĩu rĩngĩ Bwana asifiwe sana ndũkanahenie mũndũ rĩrĩa ũgũtũra ũmwĩre nĩ ngũhoyagĩra mũno tau nĩ ndũnganaga na andũ makaja oi nĩ tũkũhoyagĩra mana ngamenya ũcio nĩ maheni ũcio arenda kũrĩa mũgate wa pastor ũcio aroiga ũguo nĩguo ũguo aroiga nĩekaga ndũkanahenie pastor Lucy nĩ ũmũhoyagĩra ni pastor Lucy manyonaga warũgama harĩa ma tamate na Tuesday no nginya ngakũgweta mahoya-inĩ makwa hĩndĩ ĩyo ũrenda ũheo gĩthomo kĩa rũcinĩ ũhoe ũtarĩ na thamiri ĩna mwĩcuko ndũkanahenie kwanja ndungata ya Ngai yothe rũgamaga kĩgongona-inĩ ndũkanahenanie nĩ ũmũhoyagĩra nĩ ndĩkwĩra ũrĩtaranĩrio na Bwana asifiwe sana ona nginya maitũguo mũgũciari ndũkanamwĩre mamu nĩ ngũhoyagĩra na nĩ ma ndũmũhoyage ona ciana ciaku ndũkanacihenie nĩ ũcihoyagĩra na ndũcihoyagĩra ona mũtumia waku ndũkanamũhenie nĩ ũmũhoyagĩra na ndwĩkaga atĩa ndũmũhoyagĩra nĩ twaiguanĩra haleluya Ngai witũ arotũteithia tambararia guoko gwaku kũrĩa ũikarĩte thĩ wĩre Ngai njohera ndanahenania nĩ hoyanagĩra na nĩ maheni Ngai ndekera rĩrĩa itaroĩ ndiroragio no kuma ũmũthĩ nĩ ndamenya atĩ ndiagĩrĩirwo kũhenania nĩ ndĩrahoera mũndũ itekũmũhoera Ngai ndekera nĩ mwahonoka Bwana asifiwe sana rĩu nĩ twahonoka biũ gũtirĩ ũhoro wa maheni ma mahoya tondũ thĩ ĩno ĩrenda kũigua andũ othe nĩ marahoe ndiũĩ kana nĩ ũmenyete kanitha rĩu irahandwo under prophetic na prayers ti kiugo kĩa Ngai ũkai mũrathĩrwo mũhoerwo Bwana asifiwe sana na kũrathĩrwo andũ marathiĩ ihenya kũrathĩrwo wĩrwo rũciũ kĩrĩa ũgakorwo nakĩo na ningĩ thiĩ ihenya kĩroko tene no nĩ gũkũ gwakwa
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia tutigatengerere urathi wa maheni. Tutigathie utungata-ini tondu turetwo tukarathi. Hehe ndimwe ndokereire andu aingi muno no ndu ucio githira no ni urahanite to ngicoka ngira andu mutigage kuhenio hindi yo ndakoragwo Thiriston TV ngira andu tigagai guthie ati tondu ni mwetwo crusade muthie mukone mundu uroimite kwa ngoma no horo ucio utambia muno na andu magathi kuona mundu uroimite kwa ngo na kwa ngoma matietagwo mona mundu uroimite kwa nga kana metagwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩũhunjia mũno nginya na tũmeme-inĩ tũrĩa ndahetwo chance ihinda rĩu ndetwo ndironeka nĩ ndĩ mbice hanini. Tiga gũteng'erera matũhũhũ, tiga wĩmathĩrie ũthamaki wa Ngai, wĩmathĩrie kiugo kĩa Ngai. Hĩndĩ ĩmwe nĩguo kire mũndũ warĩ very senior thĩinĩ wa thirikari hĩndĩ ya Uhuru erĩtwo atĩrĩrĩ oimĩte haha Rwaka wathiĩ kũrĩ ũcio rĩ egũkwĩra maũndũ maku. Rĩu rĩ niĩ ngĩkĩona madamu woka na iga ngari ndungu mũno harĩa agĩũka no akĩmenya ma human resource ũrĩa mehumbaga agĩũka rĩake nĩ rita rĩake wona kĩ hana atĩa rĩu nĩ kĩaroiga ngĩririkana atĩrĩrĩ nĩ makorwo mabindĩtwo na information njũru. Nĩ ũrona ta ndĩ mũroge, ũrona hana atĩa ndathĩra ũnjĩre ũrĩa hana nĩ ngũrĩha. Nĩ ũngĩka atĩa githĩ ti ũkĩrathi ũrĩhwo angĩkorwo nĩ ũrakĩrĩhwo rĩ Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ikara thĩ na ũtige kanua ndiendaga tukutuku nĩguo ndamwĩrire. Akĩnjĩra ũrĩa ũkũnjĩrĩte njũke rĩ ekũnjĩte ũkũnjĩra maũndũ makwa mothe ũnjĩre mathainĩ rwa aranjũria kĩ cũcũ witũ andogaga nĩkĩ mũthuri wakwa arenda atĩa naniĩ ngĩmahe wĩna mathĩna maingĩ ũkũrĩha goro we. Bwana asifiwe sana. Tondu andu ni mabindĩtwo na wrong information. Na rĩkorwo we matheria Ngai wethomera kiugo kĩa Ngai utige kwenda gũthiĩ kũrathĩrwo. Andũ arĩa marathanagĩra mahana wacio marathagĩra. Ngai nĩ atũteithie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tũhoyagĩrei na mũtigatũhenie nĩ mũratũhoe ta niĩ ndũkanahenie nĩ ũrahoera. Bwana asifiwe sana. Tongwĩraga ĩ no ngamenya Mwathani arogocwo. Haleluya. No ũkiuga ũndũ umanĩte na ngoro ũkoragwo wĩ mwega. Ta rĩu niĩ nĩngenaga ngĩmũhoera ona tũtarĩ na inyuĩ. Nĩ njiguaga ũndũ ũcio wĩ mwega mũno. Rĩrĩa ngũmũririkana mahoya-inĩ makwa ndĩ nyiki either ndĩ ngari-inĩ ngiumagara either ndĩ nyũmba kana ndĩ wabici kana ndĩ kũrĩa ndĩ nĩ ngenaga mũno ngĩrega. No ũndũ ũmwe njĩkaga nĩ kũrega na mĩoyo yanyu. Bwana asifiwe sana. Ongohe mũndũ wĩ ũiru na mĩoyo ya andũ ake nĩ niĩ ndegaga na mĩoyo yanyu ũtukũ na mũthenya. Ndegaga na mĩoyo yanyu ngwatĩirie na ingĩ anyu nĩ mũkuona na nĩ mũkona maciaro ma kiugo kĩu na ngũtũũra ndegete na mĩoyo yanyu. Kaburi-inĩ tũrathiĩ gwĩka atĩa? Nderire Ngai ũririkane kiugo gĩaku kiugĩte kaburi-inĩ ndũgoca. Nĩ thaburi yugĩte kaburi-inĩ ndwĩkaga atĩa? Andũ aya ũrenda ndĩmathike ũgocwo nũ? Ta rĩu nũ ũngĩagoca? Korwo muma tũburi-inĩ nũ ũngĩagoca Ngai? Ngai kaburi-inĩ ndũgocagwo. Nĩ ndarega na mĩoyo ya andũ aya ũnengerete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno.
na ti ati mutigeragira ruo-ini, no tondu wa kuregana mioyo yanyu Ngai akamuhonokia. Bwana asifiwe sana. Ngai akamukura. Riu rikoragwo riri ihoya riakwa inene muno. Arabu ngacoka ngahoya ihoya ringi. Ngai ndathimira wira wa ndoya, ndathimira ndoya, rathima moko ma ndoya, tondu nie ndirenda andu angi marathimwo ni andu aria mari akwa, tondu ndagwite 10 ukurehe ihe, ndagwite 100 ukurehe ki. Bwana asifiwe sana. Tondu nikiria handite. Tariu andu aingi guku magioka na matiariaga magatigia. No muthi andu Ngai ni amarathimite na Ngai ni amaririkanite. Bwana asifiwe sana. Na ndukananyarare wira ucio rutaga. Ucio wira niguo Ngai egukurathimira. Na wira ucio ukehererio mitino, mathina. Nawe ni witikire tutwarane hamwe. Wagage kuiga mbeca cio tuku ki. Tondu tuku muru okaga na mathi na mitino kugira mbeca cia. Na tondu we muigeire ri. Akigira ningi tukambiriria kunege. Ithuĩ tuigaga mbeca cia ũtungata wa Ngai. Ũtukũ mũru ndũrĩ safe gwitũ, na ndũrĩ handũ tũngĩigĩra ũtukũ mũru ki. Hatirĩ handũ tũngĩigĩra ũtukũ mũru ki. Kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tũhoyagĩrei amu nĩ tũkwĩhoka atĩ twĩna thamiri itarĩ ũcuke, tũkenda gũikaraga na mĩikarĩre mĩega maũndũ-inĩ mothe. Na ndamũthaitha mũno makĩria mwĩkage ũguo nĩgetha njokio kũrĩ inyuĩ ona rua makiria. Bwana asifiwe sana. Ni Paulo urariria andu aya a Hibirania, na andu aya guku ni kuo rwimbo rwoimire, tondu ni makenirio ni Paulo muno, na rwimbo ruru ngwiciria rucokeretwo ni Filipo okondirahitia. Mugacoka ri guku gwitu tondu ni mwainuka, tondu urutani uria marutanite. Na Paulo akimera ni ndathie nitugacoka wendi wa Ngai wakinyanira. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa wira uria arutite, na ni tondu wa wira uria arekereirie. Tariu ũtungata uria mutungataga ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mukirite nginya ma evangelist, mukirite nginya ma pastor na ma bishop na ma archbishop, mwina ũtungata wa igũrũ. No tungata ucio mungiaga kuuthaithanirira na kuhoera, Saitani ni amurorete agiciria uria kugutho kamwe akaharaga. Regai na iheo iria cie thiini wa kigongona giki, na mugie na ihinda ona kana ni kuhinga mukuhinga kuria na kunyua na muhoe na mutikahenanie. Mugi umuthi turahoya iheo iria cie kigongona-ini giki, muirigire iheo icio ciothe, muirigire ihunjia icio ciothe, muirigire uini ucio wothe, nigetha ndukonwo ni thu witu. Ni mwaigua to ni utungata muritu muno, no mwage kuutaukwo, no mwage kunyita, no ni wega ona wiringiririe kunyita, na ni wega wiringiririe kuutao, na towe wiki ungitungata torota mundu ucio muriganite, towe wiki ungitungata ona uyu wi hathutha wakwa no atungate. Ndahugukira mundu ucio wina hau thutha, mwire towe wiki ungitungata ona uyu ndahugukira no atunga. Haiya, mwathani arogocwo. We towe wiki, nie to nie nyiki. Iheo ici tondu ni irekereirio kigongona-ini ri, mucibangiire atia? Kwi hindi imwe ndoririe mutungatiri umwe wendaga tugaye kanitha wa IPC kuria Ndondora, ngimwira ndingigaya kanitha wa mundu. Ngimuria urenda kugaya andu umatware ku? Wenda kuroria andu ku? To ni ukugaya ri waroria andu ku? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngimwira handu ha wicirie kugitira iheo iria Ngai aheanite, we urona andu ngitungata naki? Tingioya ng'ania ndambiria kanitha ni aritwika wa praise and worship, njoke njoe ng'ania ucio ni arihuraga karingaringa kuu ni twahuraga karingaringa, ndoya ng'ania ni aricukuraga rucini
na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Ũcio nĩ arũgamagĩra kamũira njĩkĩte atĩa? Ngĩmwĩra gitĩra iheo irĩkũ? Gitĩra iheo irĩkũ? Rĩu nĩ ihinda na inyuĩ mwĩiguĩre na matũ manyu, tondũ wĩ mũhe kĩheo. Ũkĩbangĩire atĩa? Ngĩbangĩire atĩa niĩ ndĩ mũrĩithi na ndĩ mũthĩnjĩri Ngai waku, ũndũ ũrĩa ingĩenda ta kanitha ta nĩ warahũke, twanahoera bũrũri, twanahoera maũndũ marĩa mangĩ, twanahoera mĩrimũ, no kwĩna iheo Ngai arekereirie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Mũbangĩte atĩa nacio? Tũthondeke kamĩtĩ ũrĩa tũgwĩka? Mũkwenda atĩ tũthondeke kamĩtĩ? Njokeriai tũthondeke kamĩtĩ. Nĩ muohĩga noko mũracokia na guoya. Kamĩtĩ ĩrĩa tũngĩthondeka ya kũgitĩra iheo nĩ mahoya. Na ndũrona kĩndũ kĩngenagia ta inyuĩ. Ogo kwĩ mũndũ ririkanĩtwo nĩ Ngai ihinda rĩrĩ, nĩ niĩ kũheo andũ agima. Ona ingĩigua nĩ inyuĩ mwathiĩ igongona handũ fulani, menyaga andũ acio nĩ agi. Ndirĩ mũndũ ũhũragĩra thimũ kũria gũthire atĩa, ng'ani oigire atĩa, ahunjirie atĩa. Na kwĩhokera mũndũ wĩra nĩ kũmwĩhoke. Ndĩna ruo na iheo icio cianyu, na nĩ ngwenda ikinyanĩre na igacĩre, na ithuĩ tũgũcihanda kĩgongona-inĩ. Twamũrĩrwo mũthenya ũmwe wa kiumia nĩ Pastor Lucy, mwambĩte kũhoya tuge ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kwĩra Ngai aririkana iheo na gũcihitha na gũcirigĩra, tondũ nĩ ikũiywo. Mũciĩ ũtarĩ mũirige ũingĩragwo nĩ kĩndũ o gĩothe. Twaga kũhoera cioneki iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ikũiywo. Twaga kũhoera ihunjio iria ciĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ikũhurunjwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wamenya mũthenya ũrĩa mũkwamũra, ũguo nĩguo igũrũ, ũcio nĩguo igũrũ rĩkwamũra, na andũ maikare meiguĩte. Na nĩ mũthenya ũngĩhurunjwo we no ũkore no kũrabatarania ũgitĩri wa kĩ, tondũ Saitani ndangĩenda tũigue ũguo tũrarutwo nĩ Roho Mũtheru. Ndangĩenda ũmenye ũndũ ũrĩkũ. Iheo nyingĩ cianathinĩkanio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no ithuĩ Ngai nĩ atũteithie kwamba kũhitha iria ciĩ citũ na kũnyitĩrĩra iria ciĩ citũ, tondũ nĩ mũgũthiĩ kũraihu. Kũrĩ andũ angĩ haha metuaga athuri a kanitha, na ti athuri a kanitha, nĩ atungate. Kũrĩ angĩ metuaga atumia na maciarĩndĩ na ti maciarĩndĩ na macekeretarĩ, nĩ atungate. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita. Twĩ hamwe. Andũ a Ngai nĩ mũkomire. Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩheo kĩu wĩna kĩo, rekei tũkĩgitĩre na tũkĩmenyerere. Ti gĩa gũthũkia nyũmba ya Ngai, nĩ gĩa kũnyitĩrĩra nyũmba. Nĩ twatwarana. Haleluya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa raini ya 20, rĩu-rĩ, Ngai mwene thayũ, ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, owe Mwathani witũ Jesũ, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame. Hau wĩthomere nĩ ũndũ wa thakame kĩrĩa gĩtekaga atĩa, kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtekaga atĩa. Tũngĩgĩa na kĩrĩkanĩro gĩa thakame, kĩrĩkanĩro gĩtathiraga kĩa iheo, kanitha ũyũ nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Bwana asifiwe sana. Tũrorete kwambĩrĩria gĩthomo gitũ gĩa theology, na ndĩrerire maprofesa ndikũhingĩrĩria nginya ciana nyinyi kinyĩtie mĩaka 12. Menya nataka kusoma aso. Haleluya. No wagiririe Jesũ kũingĩra kanitha? He mũndũ ewa mĩaka 10 haya. Ndambĩrĩirie ũguo kũhe ciana gĩathĩ, na ũhoro ũcio wa kũhe ciana gĩathĩ waririo nginya mbunge. Rĩngĩ nĩngenaga mũno ũkĩigua tondũ tũrarĩrio, na unajua hata kuna makanisa mengine hatujui wako mbele ya manyuma. Imagine wanapatia hata watoto sakramenti. Imenya uyo sio githire.
mjadala no ndwakirire ha tondu nitui gukiria. Bwana asifiwe sana. Nitui guki na gukiario muno, na ingi anyu muri aira ciana ingihota kuria giathi atia no igire ciana ira ko ciuke kuri we no turiaga ciana cikara ciri hutu ithui tuhune. Bwana asifiwe sana. Uguo na githomo nie ndikuhingire ndikuhingiriria. Mwathani arogocwo. No ciana nitukiaria uhoro wacio baadaye. Nituratora na andu a Ngai tuhoyaga Ngai uiguaga, tuhoyaga Ngai ututhikagiriria, na by the way iguru nirikoragwo rietereire riigua ria tukuga tuiga atiriri iguru riri niturenda kugitiriria iheo citu tondu inyue mutuhete, na tuteithie iguru riria riheanite iheo hangikirugama haha mundu ahoithio riguo kayo cio ikuhoya. By the way ni kuri ungihoyaga njikarite haha ngetua ndithi njona kana ni uria njo. Bwana asifiwe sana. No to tini muheani wa iheo njiki atia githe tinya mukire kiria Ngai aheanite ona nye mutikia mukire na mukene, na ndukanetwe we niwe muhe kiheo kinene gukira uria ungi. Gutire kiga kia mwiri gitarabatara kiria kingi tondu mwiri ucio waku unyitithanitio na ciuga nyingi. Niga na megwitikania nani uguo Pastor Lucy gituthondekera muthenya wa kwira Ngai gitira tu iheo irio tuhete, tuonie njira iria tukugera ni tondu wa iheo ici, na aria matari mamukire na waga kwamukira kana karia gekaga gakiheo irio ri nyona akanyitagwo haha ni nyina gakaheo na ki tugukunyita. Bwana asifiwe sana. Tugukunyita ki nituratorana no heo kiria turona ni gikwagire ni gikwagireire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ona muciari mugi ndairagio ngoro ni gweka kwa mwa amuheagwo no kone tuciko twere eka tahika kamwe gatigwo na ki wahata gutigwo na kawega kanini ga gukihura ite kanitha. Haleluya. Bata ni ukorwo uri utungata-ini uria turi thiini waguo na ukorwo wina wendo. Bwana asifiwe sana. Na ndugakorwo na ruthuro, ndugakorwo na rumena, tondu Jesu Kristo uria turaria uhoro wake Mwathani arogocwo. Haleluya. Nikirikaniro oime kuri aria kuo aikare guoko-ini kuo rio, na nikirikaniro gia thakame. Kirikaniro gia utungata wa Ngai nikio tukugia nakio thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arotuiguirira tha. Teke ngucokerera-ini ya 20 riu ri Ngai mwene thayo uria wacokirie muriithi uria munene wa mburi owe Mwathani witu Jesu akimuruta kuri aria kuo ni undu wa thakame ya kirikaniro kiria arotuma mutuike haya nduge na hinya arotuma mutuike undu-ini o wothe mwega nigetha mwikage o uria na aroweka Mwathani arogocwo. Haleluya. Arotuma mutuike agiriru utungata-ini, arotuma mutuike agiriru wira-ini uyu wake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na arweka thiini wanyu na undu wa Jesu Kristo maundu maria onaga maria onaga mungikenia Ngai na mugocithie Ngai aturi agocetwo tene na tene.
wĩra wa Ngai nĩ ũkũhũtha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndamũthaitha ariũ a ithe witũ atĩ mwĩtĩkanie na ũhoro ũcio gĩthomo nĩ kĩnene kĩrĩa ndoka gĩthomithia arĩa atheru arĩa me thĩinĩ wa ma o ta ũrĩa ndũraga ndĩ thĩinĩ wa ũrĩa. Amu nĩ ndamwandĩkĩra ũhoro na ciugo, menyai atĩ Timotheo mũrũ wa ithe witũ nĩ ũhoretwo. Haleluya. Nake angĩũka narua rĩ, nĩ tũrĩonana na inyuĩ twĩ nake. Icio nĩ ngeithi. Akaiga atĩrĩrĩ, geithiai athani arĩa othe, ona andũ arĩa othe, andũ arĩa mũrenea. Tara mũndũ ũcio wĩ hau mwĩre, onawe wĩ mwamũre, ona niĩ ndĩ mwamũre. Na nĩkĩo twĩtaga arata kĩ? Bwana asifiwe sana. Ithuothe tũrĩ amũre na rĩamũra rĩa thakame theru ya Gatũrũme. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtekũrũgamia wĩra wa Mwathani, na gũtirĩ mũndũ ũtekũruta wĩra wa Ngai. Nĩ mwaigua kanitha? Nĩ mwetĩkanĩria nani ũguo? Ta njĩrai no thĩinĩ wanyu ũraigua ndarĩ na kĩheo kĩa wĩra wa Ngai. Tarĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mandehagĩra iroto kũrĩa. Ona ingĩona thimũ, ngore thimũ ya mũndũ ũcio, ona ngoro ndikũmĩoya, nĩ njokagia ngathikĩrĩria kĩroto kĩu ũrĩa kĩhana. Ũkamenya ũcio rĩ, raini yake rĩ, ahũthagĩrwo nĩ Ngai na iroto. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũkoraga nĩ akwandĩkĩire audio. Ta rĩu ndĩrandĩkĩirwo audio nĩ mũtumia ũmwe kuma bũrũri wa Canada, na Ngai akũrathime. Aranjĩra atĩrĩrĩ, Bishop nĩ njũĩ we ndũĩ. Audio ĩyo ĩ haha. No mũthenya ũrĩa wetĩkĩririe ciana cia street children ciũke kĩgongona-inĩ, ũtekũmaka nĩ ũrĩa ciĩhumbĩte, ũtekũmaka nĩ ũrĩa ihana, mũkĩmahe irio, mũkĩmahe t-shirt, mũkĩmatuga, noguo thũmbĩ yaku ya ũndagĩtarĩ yarekereirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndĩrahingĩrĩirio nĩ mũndũ aranjĩra, ndĩratarire matukũ ma kuma hĩndĩ ĩyo. Andũ nĩ mabuataga, reke ndĩmwĩre, kuma hĩndĩ ĩyo ciana ciokaga na ciokire, ndĩratarire matukũ. Ndĩrona nĩ ta marĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli atarire, agucia gĩkũnjo kĩa harĩa mĩaka 70 yathiragĩra, nĩgetha thũmbĩ yake yambarare. Ona ndirarĩ na ũndũ ũcio. Ndũkanoge nĩ gwĩka wega, ariũ na ithe witũ, tondũ wega ũcio no ũkũrĩhwo. Mũtikanoge nĩ gũtungata Ngai, na mũtikegane, mũtikae kwĩgũtha kĩ gĩthũri. Haleluya. Geithiai athani arĩa othe mamũtongoragia, ona andũ arĩa othe arĩa a Italia, rũgamai na igũrũ, arĩa a Italia. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe, na thayũ wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe, na kĩrĩa kĩnyinyi gĩ thĩinĩ waku gĩa kũgocithia Ngai, rekei tũkĩambararia na igũrũ kũrĩ Ngai, nĩgetha Ngai arutĩre wĩra wake thĩinĩ wa o ũmwe witũ. Iheo icio Ngai arekereirie thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake, gũtikagĩe mũndũ ũgũcikanyangĩrĩria kana mũndũ ũgũciũnũha, nĩgetha gũtuĩke nowe. We nawe no gwĩtwo wĩkĩte atĩa? Ona ithuĩ tũrĩ athure na tũrĩ amũre. Ambararia moko maku na igũrũ. Wega wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ambararia moko wega. Iheo cia Ngai iromũikũrũkĩra. Ũtungata mwerũ wa Ngai ũromũikũrũkĩra. Kũrĩ andũ thĩinĩ wanyu mekũhoera arwaru mahone, kũrĩ andũ mekũhunjia kiugo kĩa Ngai, kũrĩ andũ mena makanitha manene, kũrĩ andũ mekũruta wĩra mũritũ mũno wa missionaries. Inyuothe wega wa Ngai ũmũikũrũkĩre, na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu
na thayo wa Ngai umutongoragie mahinda mothe. Ndire mundu njohete na ndire mundu hingiriirie kigongona-ini giki gutire mundu utangihunjia, gutire mundu utangihoithia, gutire mundu utangiinithia, gutire mundu utangirutana. Wega wa Ngai urogia hamwe na inyue, utugi wa Ngai urogia hamwe na inyue, thayo wa Ngai uromuigana na ugi wa Ngai urogia iguru rianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wi Ngai utacenjagia, Ngai wi Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Mundu ni atumure kanua gake oige ni ndamukira rugai ruru. Ira Ngai ndeithia kuhota kwamukira igai riri na ndiriamukire hamwe na nyumba yakwa. Ira Ngai undu iguru ria undu ucio no gie na ugi ndukae gutegwo ni daimono, ndukae gutegwo guteretha rurimi. Ira Ngai aguteithie iguru ria wira uria Ngai arekereirie thiini wa kigongona giake githeru. Kuri uria Ngai akwihokeire, kuri uria Ngai arenda, kuri uria Ngai onete thiini waku. Ngai aromuririkana. Tumura kanua gaku wire Ngai ndeithia, Ngai ndeithia, Ngai ndeithia, nyamukire kiria kio, hote gugutungata na hote gugutiithia. Wira uyu wanahingiririo, iheo ici cianahingiririo, no ithuĩ tũtigũcihingĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa iheo irio heanĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ndacigitĩrithia na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kĩihũrĩte arutani, kĩihũrĩte arimũ, kĩihũrĩte ahunjia, kĩihũrĩte ahoyanĩri, kĩihũrĩte aroti a iroto, onia cioneki, kĩihũrĩte ũtungata wa mĩthemba yothe. Nĩ ũkenetie ngoro yakwa nĩ kũhanda kĩgongona gĩkĩ gĩtina-inĩ gĩatũmwo na anabii ona aruti wĩra hamwe na Kristo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Naguo ũtungata ũyũ ũheanĩte ndũkareke ndĩũkue o ũguo Mwathani. Ũtungata ũyũ ũheanĩte ndũkareke ndĩũhingĩrĩrie kana ndĩũgirĩrĩrie gũgũtungatĩra na gũkinyĩrĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wĩ Ngai na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana, riri waku nĩ ũkuonekana na hinya waku nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Ugai thutha wakwa nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũmwanĩrĩre na gĩkeno. Ugai na hinya tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, nĩ tũturĩrie Jehova ndu o ũcio mũtũmbi. Ũtungata-inĩ wa Ngai nĩ tũkwĩnyihia, iheo-inĩ cia Ngai nĩ tũkwĩnyihia. Gĩũkeni tũmũthathaiye, tũmũinamĩrĩre, tũturĩrie Jehova Ngai witũ ndu o ũcio mũtũmbi. Nĩ tũgũthaitha Ngai ũyũ, nĩ tũkũhoya Ngai ũyũ, na nĩ ekũhitha kĩrĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ.
nä ekå hitha kä rä a ekä rä te thä inä witå. Ambarariai moko manyu na igå rå muge gä å keni tå må thathaie, gä å keni tå må thathaie. Inyuä muohetwo, inyuä må rwarä te, inyuä må inamä rä ire mä hiana na å tå thathaie Ngai å rä a we. Tå må turä rie ndu tå må goce Ngai o å cio må tå mbi thä inä wa rä twa rä a Ngai ithe, Ngai må riå na Ngai roho må theru. Tigai kå mia ngoro cianyu, ugai na hinya, tigai kå mia ngoro cianyu. Nä tå hingå rä te må rango, tigai kå mia ngoro cianyu. Ta å rä a mwekire kũu Meriba, må thä ta å rä a mwarä na Musa, må rä kå rä a Masa, må rä kå rä a werũ-inä. Ngai witũ aromå ririkana. Ta å rä a andũ aya mekire makiumia ciongo ciao, twarä ria andũ arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, twarä ria andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, twarä ria andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Ũkai tiga kũmia ciongo cianyu, tigai kũmia ngoro cianyu. Ũkai tũ thathaie Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Twahoya twetĩkia nĩ mũgũka nĩgetha iheo ici irute wĩra wa Ngai. Anĩrĩrai Jehova na gĩkeno, inyuĩ mwĩna iheo cia wĩra wa Ngai. Nĩ tũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ithuĩ twĩna iheo cia wĩra wa Ngai. Andũ a thĩ othe matungatĩre Ngai. Tungatĩrai Jehova Ngai mũkenete, tũikare kĩgongona-inĩ gĩake tũkĩmũkũngũyagia. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai. Kĩrĩndĩ iguai mũthenya wa ũmũthĩ. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai. Nĩwe watũmbire, nĩwe ũtũheaga mĩhũmũ, ithuothe tũrĩ ake. Tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, tũrĩ ng'ondu ciake, na nĩwe ũtwĩrĩithagĩria. Tũrĩ a rũũru rwa Jehova kwĩrĩithĩria. Ũkai tũrĩithio hamwe nĩ Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ngai ndeithia na ũhotithie gũcaria rũũru rũrĩa rũhurunjũkĩte, twĩnyihĩrie Ngai hamwe naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na sadaka yaku ũmenyite na guoko gwaku kuorio, na ndũgaikare thĩ. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ, gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, Eroĩro kuonania rumaga Gologotha, mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũrĩa ngocaga Ngai, kinya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũrĩa ngocaga Ngai, kinya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Mũtĩ-inĩ, mũtĩ-inĩ ndũrĩa ngocaga Ngai, nginya ngore kahurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa icunjĩ iria ũtũheaga. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya.
indo iria tunyitite na moko maitũ nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ oronake ataitĩte thigino. Ithuĩ nĩ tũrathimaga na maũndũ manene, no tũtiĩhokekaga wĩra-inĩ waku. Tũteithie kwaragia ũrĩa kũrĩ na kũrutaga indo iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. Tũteithie kũheanaga na meciria matheru ona ngoro theru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Jesu njikaria mũtĩ-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi, rũĩ rwa kuonania rumaga Gologotha. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Nĩnjetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Na nĩnjetagĩrĩra mũtĩ-inĩ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro, nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Kei tũikare thĩ. Hena mũndũ tũrarĩ kĩrĩko nake nĩguo ndĩraririkanio, ndagĩũke nĩgetha tũkĩhoe. Nũ tũrarĩ kĩrĩko nake? Hena mũndũ tũrarĩ kĩrĩko nake, na nĩ wega gũka nĩgetha tũkĩhoe hamwe. Hau mũtĩ-inĩ nyonaga gatũrũme ka Ngai, ndeithia gũthiĩ hingo ciothe ndĩ kĩruru-inĩ kĩaguo. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Kanitha rũgamai. Ndebebekaga mũtĩ-inĩ, wendo na tha ikanjoya, naguo theri waguo mũingĩ ũkanjangararĩra. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai, nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ.
ngagĩrĩra mũtĩ-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro nĩngakinya mũrĩmo ũcio mũthaka wa igũrũ mũtĩ-inĩ ndũrĩa ngocaga Ngai nginya ngore kaurũka mũrĩmo ũrĩa Aba tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga ona nĩ ũtũthikagĩrĩria. Oya ruo rũrũ, oya ruo rũrũ Mwathani, oya mũrimũ ũyũ Ngai, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ. Oya ruo rũrũ Mwathani. Hallelujah. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũigua. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũigua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhonia mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũririkana. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wamũtoranĩria. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku. Ndaregana na roho wa gĩkuũ, ndaregana na roho wa kũnyarirĩka, ndaregana na roho wa stroke, ndaregana na mĩrimũ ĩrĩa yothe yathĩrĩirie thĩinĩ wa mũtumia ũyũ. Ngai wĩ Ngai, mũirĩtu ũyũ moko-inĩ maku, mũirĩtu ũyũ moko-inĩ maku, mũirĩtu ũyũ moko-inĩ maku. Ndaria kũhona, ndaria kũhona, ndaria kũhona, ndaria moko make gũtambũrũka. Ndamũtheria na thakame theru ya gatũrũme, ndamũtheria na mwaki wa roho mũtheru, ndamuohora kĩoho-inĩ o gĩothe kũngĩkinyanĩra kwĩna magongona marutirwo mothamaki wa nduma. Ndamacokia kũrĩ arĩa mamarutire. Ndarutũrũra magongona mothamaki wa nduma, ndarutũrũra magongona mothamaki wa nduma. Ndaharagania magongona mohoi wa mĩhianano marĩa monjagia na marĩa mathatagia mĩĩrĩ ya andũ. Ndoiga ũyũ nĩ muohore, ndoiga mũtumia ũyũ nĩ muohore, ndoiga mũirĩtu ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ndegũkua na arĩa makuĩte mbere yake, ũyũ nĩ ndakanja gĩkuũ. Tũigĩrĩria roho wothe wa gĩkuũ, twetie ũgima wa mwĩrĩ. Tũigĩrĩria roho wothe wa gĩkuũ, tũigĩrĩria roho wothe wa wonje thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Saitani thikĩrĩria, kĩrĩa ũrohete nĩ ndohora, kĩrĩa ũranyitĩte nĩ ndagũtunyũkithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kũhona, ndaria kũhona, ndaria kũhona. Ndarekereria mwaki wa roho mũtheru, ndarekereria mwaki wa roho mũtheru, ndarekereria mwaki wa roho mũtheru. Ndarutũrũra mahinya mothe, ndarutũrũra maroho mothe marĩa moimĩte kusimu makĩhumo-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Kuohorwo, kuohorwo, kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya
ũtungata ũyũ mwathani ambarare imoko manyu na igũrũ. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya Gatũrũme. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai tondũ we nĩwe wĩkagĩra mwĩrĩ hinya, ĩkĩra mwĩrĩ wa mwarĩ wa Ithe witũ hinya. Tondũ nĩwe wĩkagĩra moko hinya, ĩkĩra moko make hinya. Tondũ nĩwe wĩkagĩra magũrũ hinya, ĩkĩra magũrũ make hinya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuhonio, kuhonio, kuhonio kunene thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kuhonio, kuhonio, kuhonio kunene Ũhete hinya na wathani wa kũhoera arĩa arwaru. Ũhete hinya na nginya wa kũingata ndaimono. Nĩ ũhete hinya na wathani wa kuohora kĩrĩa kĩohetwo. Nĩ ndohora mwarĩ ũyũ. Nĩ ndamuohora. Confirm kiugo gĩaku tondũ niĩ nĩ ndamuohora. Ũyũ ti muohe nĩ mũrimũ hĩndĩ ĩngĩ. Ũyũ tuoiga ti muohe. Ũyũ tuoiga ti muohe. Ũyũ tuoiga nĩ muohore. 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 Twarekererie hinya wa ũthamaki wa Ngai tukiuga ũyũ nĩ muohore. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Cokia iyo harĩ ikare thĩ, no nĩ muohore. Nũ megũkĩte nake arĩ ithenya rĩake. Hallelujah. Nĩtuonete Ngai agĩka maũndũ manene, na no kũrĩ andũ Ngai aiguĩrĩire tha, ona ũcio Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha. Amen. Ndũkĩgeithie andũ ũguo baba witũ, geithia andũ ũrorete na kũrĩa. Hallelujah. Hallelujah. Njĩtagwo John Mĩrĩng'ũ, ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩta wega-inĩ wake. Hallelujah. Kenjuga rĩrĩa nyingĩrire harĩa nĩ njiguire gũkũ kwĩna hinya ũngĩ ũngĩtũrĩte ũhoro-inĩ ũcio. Nĩnjũĩ Ngai na nĩ ndĩmwendete. Mũirĩtu ũcio wakwa, ũcio nĩ mũirĩtu wakwa mũrona, ngoretwo nake na nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno, nginya ngakinya handũ ona ndũrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kaingĩ ndakinyire handũ ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, andũ manjĩtaga ndugu mwega, nĩ ũrĩa monaga hana. No nĩ ndĩrakinyĩte handũ nginya ngera ariĩ ithe witũ na arĩa ithe witũ ndikanaigua mũndũ akĩnjĩta ndugu mwega, tondũ ingĩrĩ mwega ũyũ ndangĩtecekete na mĩaka ĩtatũ ahana ũguo. Hallelujah. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũmũthĩ nĩguo mũthenya wake wa kũmũringĩra kĩara, nĩ tondũ mahinda marĩa ararĩirio nĩ ndungata ya Ngai twĩ mũciĩ nĩ ndĩranjirie kuona ũgarũrũku wake. Tũramũkuaga twĩna mũtumia wakwa nĩwe ũyũ, ngamũrutana kũu gĩtanda-inĩ gĩake, na rĩrĩa ndungata ya Ngai iretire Ngai igũrũ rĩake aragĩa na hinya magũrũ mau, na tũranjia kuona hinya wa Ngai. Na reke njuge nĩ nyonete Ngai mũnene kuma hingo ĩyo, na nĩkĩo no mũthĩ nyũmĩrĩirie gũka na gũkũ, tondũ ndĩaiguire ndungata ya Ngai ũngĩkorwo nĩyoiga oke kĩgongona-inĩ nĩma nĩekuohorwo. Ndĩgĩtĩkia Ngai tondũ nĩ ndĩraigua bado ndĩona hinya ũcio wake. Otherwise
Ndi na uru nie kire ingiuga ndungata cia Ngai. Ingiuga muthie na mbere gwita Ngai tondu ni mane mwihokeku kuria thomaga ndamerite Sande moke gwakwa na magiuka tukihoya muno tondu thibitari ndathiite na ngaheo riboti no riu iria ndaiguite hari undu mwenderaga Ngai uhoro-ini wa gwitikia ngamera icio ni riboti cia Ngai cia andu no riboti ya Ngai ni ya mwisho. Haleluya. Kiadige kumunogia tondu ni ndeigua ndire na hinya ni ndeigia na hinya na no turiaria na inyu ni njaragia muno ngoragwo ndi mutongoria kanitha-ini ukoragwo githogoro witagwo Baptist githogoro Ruda kuu nikuo ndungataga koragwo ndi umwe aria makoragwo magitongoria haria mbere. Ngai witu aromurathima na makiria muturia ndungata ya Ngai ni ndiri undu ingiuga tondu ni njuyu hari uria murikanagira na Ngai ni ngugo Ngai witu athie na mbere kwambararia kigongona giki ni tondu ni njiguire hinya ndaingira haria ndaigua ni makuu ndaingira kwina Ngai munene na riria gukuinagwo ni ngugiaga na hinya ona ngoretwo ngiremwo ni kuinira Ngai matuku mau mothe ngoretwo ngiremwo ni kuina twathi kanitha-ini ni nemagwo ona nderwo ndongorie njiraga ndungata Ngai ile tukoragwo nayo njitikirie tu njikare kuria ite-ini ni tondu ndiri undu ingihota kuga no riu ni ndaigua ndagia na hinya. Ngai witu amurathime muno. Haleluya. Wathani agoco kanitha tuge marita makwa njitagwo Lucy wa Njiro ndi muhonoku ni nyendete Jesu ni tondu wa kuhonokia ni ndahaga wega wake ni tondu ni tumuonete ni tugereire maundu maingi maritu na tukaigua tukiurwo ni hinya no Ngai ni okaga na agatuhe hinya. Mwathani agocwo tukaiga Ngai wa murathime ni tondu ria tuingirire na murango uria ni tuiguire ni hari no garuruku na ni turetikia ni ma muiritu witu ni ekuhona na Ngai ni ekumwika wega. Muturirikane mutuige mahoya-ini turirikanage nanage o mundu na uria ungi na Ngai wa muone kumurathima. Amen. Oine Ngai Kei tuhoere family ino no nduria uramakirie Kei ndimwire uyu ni step mother wa muiritu uria na ni amuroraga wega ni amutungataga wega tondu nguciendererirwo nyina wa muiritu uria ndariho na murimu ucio noguo waninire mamu wao. Murimu ucio ni wakinya muthia thiine wa family-ini ino na ni wega step mother aria me guku roraga ciana ciene tondu nduwira ucio gutiri mwana uigireirwo ihiga gutiri mwana uigireirwo ki ihiga. Uyu ni step mother na niwe turahoire nake hoira mwana uyu wakwa tondu guthiete Mwathani arogocwo ni akuite murigo wa family iriku. Ngai akurathime ni ndagia no mwe step mother mwega na Ngai akurathime. Ngai tore turaga muoyo Ngai we uikarire gite gio thingu na gio theru niwe unyitithanagia andu ni wega ni kunyitithania mutumia uyu na muthuri uyu thutha wa kugerera ruo-ini rwa gutigwo ni mutumia wake. Na riri Ngai tondu marahoya Ngai wi muoyo tore uturaga muoyo tore uikarire gite gio thingu na gio theru ndakanja gikuo thiini wa family-ini ino ndakanja uru wothe thiini wa family-ini ino thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria ndungata ino yaku murathime na ndukareke urwo ni hinya aremwo ni gugutungata. Nake muiritu wake ni muhonu na gutire uru ta uyu ukoneka hindi ingi thiini wa ritwa ria Jesu. Saitani thikiriria ni tondu ni uri matuna ni uiguaga uri okubangeire family ino ni ndabangura uri okumabangeire ni twabangura tuteithitio ni hinya wa thakame theru ya gaturume thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge Ngai Baba njitika riria ngugukaira ndaguthaitha ikura uthathie ni kwerua ndatura nguocaga ndukatige kwa ngoma ona ndugetikire nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgaya
ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magai makĩgayo mũnene wa ũkũrĩ ndegaire mwathania gĩtĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ anyoire ndĩmuoe na mĩndo ya gĩkuũ thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthamie mĩkweruha na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthamie mĩkweruha na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai makĩgayo mũnene wa ũkũrĩ ndegaire mwathania gĩtĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ kundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo nĩguo ingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthamie mĩkweruha na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai makĩgayo mũnene wa ũkũrĩ ndegaire mwathania gĩtĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ na ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ngai makĩgayo mũnene wa ũkũrĩ ndegaire mwathania gĩtĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũgathiĩ kwa ngoma ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ ona ndũgetikĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ twahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru mũtikiuge ameni na hinya ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ikarai thĩ na nĩ wega nĩ ndacoka ndaririkana mũirĩtu ũcio nĩ twarĩtie nake twaria nake othe day one ngĩmwĩra we nĩ ngũgũcerera gwaku ngĩigua mũgambo wa njĩra cera mũciĩ ũyũ
na kuria ndero thie githe ndiukana ngamwira kuu kwari kumwe na ndigithiete na no ngugithie. Ngai amurathime na mwike wega. Pastor Lucy karibu na chairman ni hari kiriko twina kio nawe na ngwiciria ni ugutariria andu aya umere hari ukinyitie wira na hari uroretie wira nigetha turute wira twi kindu kimwe na ngimuteithia hanini na ngikira undu uria kwaria hinya. Handu haha ni twiritwo ni tugwaturirwo mwena uyu twaturirwo kindu feet 16 na ndirenda rwimbo moko matheri ithio ati no rikire ti ruhi rutheri. Ni mbeca ireka atia? Ni mbeca ireka atia? Na niwe wina uguo ria chairman ekumwira muthikiriri na mwike atia? Githe nie guku ndiarihire ndi nyiki mutikire hau nigetha tunyitithanie wira wa Ngai ukirutike na haria mugukinyia mukinjire no ni ndirona ni mukuhota na Ngai ni ekumurathima tondu twiritwo ni tugwaturirwo. Rekei twaturirwo tuone parking tutige guthindikaga kana tiguo. Amen. Tutigiukire na iguru na ithui. Amen. Ciana ni tukire na iguru. Hallelujah. Archbishop John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu ringi. Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu ringi. Archbishop Dr. John Githire, Jehova arokurathima kumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Mwendithiriai matuko mega. Twakwendithĩria matuko maingi ma kĩrathimo, ma thayu, ma gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hamwe na indo ciake, hamwe na family yake na maũndũ make mothe, na hau ekũrathimirwo ithuĩ na ithuĩ tũtirĩ family yake. Ngai no ngegũgĩtũtigĩrĩra. Amen. Ndacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake na hinya wake, ona kĩrĩa Ngai arekereria ũmũthĩ no tũgũkĩgitĩrithia, tũtikũreka gĩthiĩ. Hallelujah. Ĩni nĩ tondũ wa Ngai. Ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa matarĩ moka hĩndĩ ĩngĩ guoko igũrũ. Amen. Ageni aitũ, hallelujah. Hallelujah. Karibuni sana mugeithie kanitha. Mutwire marĩtwa manyu. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Ukai mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki. Ndona mũrĩ aingĩ makĩria ma 10 muoete moko. Mbariki. Mbarikiwe sana. Mbariki. Mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Amen. Mutwire marĩtwa manyu na kũrĩa mumĩte. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Michael Ndung'u. Njĩtagwo Michael Ndung'u na nyumĩte haha thome na ndũrĩte njugĩte mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ngũka gũthoma gũkũ tondũ ndatũrĩte nũmĩrĩire Pastor Rachel
hĩndĩ ĩrĩa aumire ngĩigua nĩ ndaga kĩndũ, no muthenya ndũrĩ wakinyanĩra, no rĩu nĩ ũkinyanĩire muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndatĩa Ngai na njĩra nene. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Kwa rĩtwa njĩtagwo Paul Seitabau, nyumĩte mwena wa Narok, ndĩ mũgeni gũkũ na ndetha kanitha ndona njũke haha, na nĩ ndakena mũno, mũrathimwo mũno nĩ Ngai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ann Mwangi, nĩhonokete ngenda na ngarĩithio nĩ Kristo wa Ngai, Ngai wa kũmũtũrĩra nĩgetha arĩ Ngai thĩa muoyo na ũthamaki wa gũtũra. Njikaraga Marũrũi, nĩkuo ndutagĩra wĩra, ndathiaga kanitha Kĩthũra Theophilus ya 45, no Thursday ngĩũka ngĩona ĩno nĩ nguhĩ, koguo tũrĩtungataga hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Archbishop Bwana asifiwe. Nĩnjuge ũmũthĩ nĩnginyĩte gĩikaro gĩkĩ, no tũthomaga na inyuĩ o kiumia gwa TV. Bwana asifiwe. Ndĩ Naikuru. Ngai witũ agocwo. Nĩ njũkĩte kwa mwanake wakwa wĩ haha na arathamire aroka gũkũ nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani agocwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndatũraga ndĩroragĩra TV-inĩ nĩ ndoragia rĩu gũkũ gwĩtagwo Ngomongo nĩ nakũ ngathiĩ. Mwathani agocwo, ngatũraga hoyaga Ngai na mwanake wakwa ndirĩ ndamũria Ngomongo nĩ nakũ. Ngai witũ anenehe. No mũthenya wa mĩthenya arauma thĩ ndĩgua aroka gũkũ tondũ arutaga wĩra wa matatũ. Mwathani agocwo, na mahinda marĩa ndĩrarwarĩte tondũ nĩ njuge Ngai nĩ anjĩkĩte wega na nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ona itarĩ ndakinya. Mwathani agocwo, mwĩna kĩndũ kĩa bata arĩ na arĩ ithe witũ, na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka tondũ nĩ egaire igai matu-inĩ kũgerera ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo, o mũthenya wa Sunday niĩ nyonaga rĩu thutha mũtheri tondũ njĩkagĩra TV hwaĩ-inĩ. Mwathani agocwo, rĩu ngona ũrĩa mũhunjĩirio na ũrĩa mũthire, na nĩ nyonete Ngai tondũ mũkĩhoerwo rĩu nani nduragia marungaira wega ũcio ũnginyĩrĩre. Mwathani agocwo, ngatũra rĩu niĩ ndikĩrĩ mũthomu, ngatũra njũragia mũrata wa Ngai TV-inĩ ĩkoragwo naku. Ngai witũ anenehe. Rĩu ona ciana iria ciũkaga tũcũcũ tũnjĩra TV yaku ya mũrata wa Ngai nĩ yahora, nĩ yarega kwaria. Mwathani agocwo, rĩu ĩyo ĩtagwo yakwa tondũ tũtwaranaga na inyuĩ hamwe kwa hamwe. Mwathani agocwo, na mahinda marĩa ndĩrarĩ thibitarĩ tondũ ngomaga mweri ũyũ na ũcio ũngĩ, ta rĩu ndaumire wiki o ĩyo ĩngĩ na hinyĩrĩrĩkĩire no honeire harĩa mũrango-inĩ. Mwathani agocwo, atĩ kũngĩthomirwo ndĩ nja nĩ tondũ wa speaker nĩ ngoro ĩhũraga. Mwathani agocwo, thakame ĩgathiĩ igũrũ, cukari ũgathiĩ igũrũ, niĩ ngakorwo ndĩ mũndũ hatarĩ. Ngai witũ agocwo, no ũmũthĩ nĩ nduĩkire mũndũ kũrĩ tondũ kwainwo ndĩ gũkũ. Ngai witũ anenehe. Ndĩraraha kĩama kĩa Ngai kĩrĩa ningĩire ndatonya na mũrango ũyũ tondũ ona mwanake nĩ anjũri rĩu wathiĩ kũmamuna ndũnakua nginya maĩ. Ndamwĩra ndirakua maĩ ona kĩ ngũthiĩ ũguo. Ngai witũ agocwo, na ndirĩ ndĩranyua maĩ, na nyuaga maĩ hakuhĩ lita 5. Ngai witũ agocwo, kuoguo wepo ũrĩa wĩ gũkũ, Ngai witũ agocwo, wĩ bũrũri wothe, Ngai witũ agocwo. Rĩu niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, kanitha ũrĩa werirwo wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria rĩ nĩ gũkũ. Ngai witũ agocwo, tondũ nĩ ndwaranĩte naguo na ngona Ngai atĩ kanitha ũrĩa ũgakorwo wĩ wa marigĩrĩrio nĩ ũgakorwo wĩ na hinya gũkĩra wa kĩambĩrĩria, na nĩ ndwaranĩte na ndungata ya Ngai o ũrĩa mũrutaga, onokorwo ndiũĩ gũthoma nĩ thikagĩrĩria. Ngai witũ agocwo, kwa mũnyaka mũru TV yakwa ĩgĩcinwo nĩ mwaki. Mwathani agocwo, rĩu ndatigĩrĩirie kĩhunjio kĩrĩa hunjirie gĩa mũtarakwa nĩ ũkũhocorio karũhonge wĩigua kĩrĩma igũrũ. Mwathani agocwo, hau nĩho twatiganĩrĩire na inyuĩ tondũ rĩu hau nĩho yakwĩrĩire. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na ndungata ya Ngai ũhoere, na angĩkorwo nĩ nguona kawĩra gũkũ ndĩkoragwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai witũ amũrathime. Mũhoere Ngai ahe mĩaramano o harĩa ngwĩhocia ndutage kĩbarũa tondũ no niĩ nyiki, ciana nĩ ithiĩte ũguo, na Ngai witũ amũrathime. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Caroline Nyakĩo na ndĩ mũhonoku.
njikaraga Githurai 45 na ndakena gukorwo hamwe na inyuĩ muthenya wa ũmũthĩ. Praise God once more. Kwa marĩtwa nĩ Yvonne na ndĩ mũhonoku na ngenda Ngai makĩria. Arabu ndĩna rwĩmbo. Ndatũire tahana waherikana kuhoya na iromo nĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona nacio ikanjũria kayũrũkagĩra ndibaite nĩ atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha ho ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanagũthaitha ongenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku no ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngũ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka haha o ndirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega kĩũngano-inĩ gĩkĩ gĩa mwana baba ndagĩtire rĩtwa ngĩgĩta Ciro haha nĩho riri wakwa umire mĩtheko yakwa yaumire handũ haha ndingĩriganĩrwo gũcoka haha o ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gũcoka ndirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Praise God church. Praise God. Majina naitwa Edward. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nihonokete, Ngai ni Mwathani. Ninyumbũraga ũguo tondũ nĩanjoheire mehia. Ndiarĩ mwega nĩ tha cia Ngai ona kũnginyia haha. Mwathani agocwo. Niĩ nyumĩte Githurai 45. Ndĩrerirwo gũkũ nĩ mũrata wakwa na ndĩrauga nĩngũka na ndirĩ ndakinya njatha-inĩ rĩngĩ riuma rita rĩa mbere. Njũkire ngĩũraragĩrĩria na bara na ndakinya haha na rĩrĩa nyingĩrire gũkũ niĩ nĩ njiguire presence ya Roho Mũtheru. Mwathani agocwo. Nĩ njiguire Roho Mũtheru agĩcera na njĩra nene na ndamenya ndinate mbaũ. Mwathani agocwo. Rĩu niĩ ndĩramenya kĩrĩa gĩkũndehete already nĩ nyamũkĩrĩte tondũ rĩrĩa nyingĩrire mũrango-inĩ rĩrĩa njiguire Roho Mũtheru ũrĩa Roho Mũtheru aracera niĩ nĩmenyire already niĩ ndĩ muohore. Mwathani agocwo. Reke njuge niĩ nĩngerete maũndũ maritũ mũno nĩgũkorwo ndĩna ũtungata thĩinĩ wakwa no ndĩraikarĩte ihinda inene mũno itekwĩmenya na harĩa ndemenyire ndĩna ũtungata ngiumĩrĩra moko-inĩ moru. Mwathani agocwo. Handũ wa gũkũrio ũguo tũhunjĩrio nĩ ndungata ya Ngai ũhoro wa iheo na gũcirĩmĩra na gũcigitĩra niĩ ndathire kwĩ mũthuthani. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrakĩarahũka rĩngĩ na ndĩretĩkia gweta kĩgo kĩmwe na ũtungata wakwa nĩ ũkũhoka. Mwathani agocwo. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũkinyithia magũrũ makwa kĩgongo na njuge Ngai ahe ihinda rĩngĩ no ndĩcera. Amen. Ngabaia mũrathi. Amen. Nitwacokia ngatho. Iguai mwĩ harĩa hagĩrĩire na karibuni sana. Mũke tũigue wega wa Ngai ũrĩa tũwĩiguaga. Ndungata ya Ngai nĩ ekwaria kiugo na atanaria kiugo. Nathani wĩ gũkũ? Wĩ gũkũ Nathani? Ũkonyite athuri aya ũgeni.
ciarĩ ndĩwĩ gũkũ ũkonyite atumia aya ũgeni. Amen. Mũtikaire Nathani 1972 arĩ mwarimũ, kwoguo he handũ twathire atorekire Gĩthũngũ ngĩũria no Ngoja ũrĩa njũĩ, akĩnjĩra arĩ mwarimũ 1972. Kwoguo nyita athuri ũgeni nakwamba kumarongera ndari high school to primary, arĩ mwarimũ wa high school. Amen. Rũhĩ rwega. Na thome nĩ tũrĩ na andũ moimĩte kuo. Andũ athome guoko igũrũ kana mũrũgame. Lucy nĩ akana kwao. Amen. Amen. Hallelujah. Atumia matinona kũmanyita ũgeni. Ciarĩ ndĩekuo? Oh. Mwathani Jesu akumio. Jesu anenehe. Njĩtagwo Terisia Njĩhia. Na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ Mwathani. Amen. Norai na gũkũ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani. Tũretĩkia arĩa moima arwaru nĩ mahonete, arĩa mekuohetwo nĩ mohoretwo. Gĩtũmi kĩao gũkinyithia magũrũ mao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, we Ngai Baba nowe ũĩ, we Jehova Jireh nowe ũĩ, tondũ nĩwe ũtongoragia makinya ma andũ aku, ũguo nĩwe ũtongoririe makinya ma ndungata ici. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, mũikarĩre wao ũcenjie na ũmahũthĩrie mũtũrĩre wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ugai nĩ arathime na matũrio nĩ Ngai, na arĩa ũtungata wao wohetwo nĩ muohore, na arĩa arwaru nĩ ahonu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. God bless you. Hallelujah. Kũmũririkania mahoya ma mweri 3 mweri wa 7, twĩke o ũrĩa twĩkaga gũthaitha Ngai na kũmũhoya nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Mena igũrũ ndigwĩciria he ũndũ ũngĩ ndariganĩrwo, no ũguo tũtikae kuma. Chairman ambe atwarĩrie wega ũcio mũingĩ ũguo twawũigua thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, gũtikagĩte mũndũ ũkuma, tũtikũrĩa ndagĩka nyingĩ. Hallelujah. Tũcarie mũrata na ndũkere ũrĩa mũrathimanaga maingĩ no ko nĩkĩo maũndũ maku marandirĩ. Thiĩ na hau thutha, thiĩ na hau thutha David, thiĩ na hau thutha ũcarie mũrata. Hallelujah. Hey, wa Gathũngũ nĩkĩo maũndũ ma George marandirĩ, nĩkĩo gĩkari kĩnene kĩrandirĩ. Ndũthiĩ na hau thutha George. Hallelujah. Nĩ wana mũrata, mwendithĩrie maũndũ mega. Amen. Mwĩre Jehova arokũrathima. Caria mũrata ũngĩ, mũrata ũngĩ.
akorwo ndũrĩ mũtumia caria ũrĩa wĩna mũtumia akwendithĩrie mũtumia mwega wa kĩrathimo. Haleluya, haleluya. We ũtarĩ na mũrata nĩkĩ? Mwendithĩrie maũndũ mega. Amen. Mwĩre Jehova arokũrathima. Amen. Reke itue moko maitũ na igũrũ. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Nyama na maĩ na mũgate cia Jumatatũ. Nyama na maĩ na mũgate cia wakerĩ. Nyama na maĩ na mũgate cia wagatatũ. Nyama na maĩ na mũgate cia wakana. Nyama na maĩ na mũgate cia wagatano. Nyama na maĩ na mũgate cia Juma. Nyama na maĩ na mũgate cia Sunday tukaiyĩra. Rekei twerekere kũrĩ arata aitũ arĩa twendete mũno. Mendithĩriei maũndũ mega. Merei Jehova aromũrathima. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Twerekere arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa kĩgongona na thĩinĩ wa ĩni. Merei aruti wĩra hamwe na Kristo. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen. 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 Do. Amen. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na maũtugi chairman. Hallelujah. Mutikae kuma tafadhali sana. Oiyoretwanĩra mũtheru ubore ũira wa gaturume karwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa
guoyo. Uganama muthenya wa umuthi, mundu angiura kana garuruke, ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, muthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. No muikarite o nginya mukire, nginogamite yukaituruthie, angĩmoragia ũhoro umaga naku, nĩũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũruta nama, atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, hitho cia hitho akamũguragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio nja ĩno mũmera.
tũgeithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre